Nolea aromia ya mawetirie johi ewo kingera manora gana toke todo de boy mega pero munaba ona diretekia ate osio timosuba nolea etate dogenywa kegi ona diretekia ate osio timosuba nolea etate dogenywa kegi pego adiriatea etondo Makorogo na wale fasoni Matiapa marea Matinyago peineia kae Mavire kotodo hatire Matiapa marea Matinyago peineia kae Mavire kotodo hatire Niala miaka wanjeri Sintera kweo keira ngoro na mwire Nangona gakarebe wambe tori wako Nileta badoire nani mwingine wewe? Yete kagia metama kwa kiumera gira Ngatungone kuri morango inego akoa Gare ane roage kwetereire Kumbia kora godiete gosina nangai Kumbia kora godiete gosina nangai Onange koro nongonete hamotietu Ndikwenda ndwari ronda sianda kiwo endo Onange koro nongonete hamotietu Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri. Seki Junior ni ngwari andenda kumenuo Tondo na wamenda gutire muoyo kae Nikigitumaga mundu ageiwa karuta Uri ungi nake agathiaga gaterui Aria angi nao mateaga ciara-ini Ngui na magogo igoka igatura mairo Ngui na magogo igoka igatura mairo Egotiri ungimenya Kinere magego utari na kirona Hau ndonge tau Andenda kumenuo Tondo na wamenda gutire muoyo kae Nikigitumaga mundu ageiwa karuta Uri ungi nake agathiaga gaterui Aria angi nao mateaga ciara-ini Ngui na magogo igoka igatura mairo Ngui na magogo igoka igatura mairo Egotiri ungimenya Kinere magego utari na kirona Hau ndonge tauko utiri ungimenya Kinere magego utari na kirona Hau ndonge tauko Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. Karibu sana tushosho tu hamwe abadaya magawa feel good Friday. How you doing? Karibu sana huko shesheni hakuna nawe amadhaini maya maho aine wa muthenya wa Jumaa ino ni tariki 17 wena mwaka wa 2026
How you doing? 2299 Inoro KE Jugona Irimu official Karwimbo. Of course DJ MACJOJ in the mix. Ashesheni hakuina wetha ikumi hitukitie dakika 40. Umuthi ni muthenya wa gutigira ati no igua neza bio. Umuthi ni muthenya na tugaga Feel Good Friday. Augo tukiamukagira ma weekender. In the meantime, karibu. Ndiye jetagwo Juguna Irimu. Jetagwo Karwimbo mukurino ndo wa mutumio muhakoroterwo ciana ni kuihangira. Hello. How are you? I'm okay. How are you? I'm cool. Leule. Kule kijiji kwa Samwaje? Kijiji kwetu kwema. Ndio. Kwema kabisa. Kijiji ninachoulizia ni kile cha Ngorano. Pale Ngorano kila kitu chema isipokuwa njia tu ndio hatuna. Njia makosa njia vipi? Nyie makosa mwelekeo? Ile ya kuteremka pale kwetu. Pale mteremko wa Ngorano. Haipo. Ninaambiwa huko Ngorano wakati watu wanafanya biashara zao za kila siku inakuwa wana ungumu sana. Ungumu sana. Ndio. Ingawa tumeambiwa tumeahidiwa itakuja kutengenezwa. Ndio. Kwa hivyo hatuna ati ile rabsha wala ruksha. Yaitwa eti. Wala rushwa. Ndio. Rushwa ni hongo. Hapana, sio hiyo nilikuwa nasema. Ndio. Nilikuwa nasema hatuna bugudha. Otherwise kwa juna kwa rada. Ndio kama no. We are okay. Yes. Madamage alia today. Nego kuhanite nego guthuthua. Na ya tutungiria na kwarakara. Wacoka kwahwerere kira oro cio wathira. It is a good sign. Oguo tugitanya ya kimera kia wena. The long rains it is true. Citanyitwo kura nginya mweri wena wothe wagirire gukona mbura. However tari uona twakinyia mweri 20 ri yambiririe kunyiha na riũa inene. Riũa muthenya ikaura kihwa-ini. You see, mweri wena ngikoyagirwo kura wothe ri tukiri tariki 17 kera riganirwo kani gathina wetano no kone goka ri season ni rashenje no kone goka hihi gikirie ithie wetano kidogo. However we still need the sunlight. Thaici mbura ngiura muno ri irio iti meraga wega. Acha riu ni ikwenda kariũa gakorwo na gagicenia uguo gagicenia ni kega muno hindi ino irathie gukunuka riu irio iratheca thi ni ciuka wega muno na kariũa gaka ni undu wa mundu witagwo photosynthesis. Ni riu ri maundu mau mothe ri ithuĩ kira twikite na ngoro citu no we are bracing. It is true. We are bracing for the season. Isn't it? Yeah, yes. Riu ri karibu sana. Asante sana. Na dikiwa kana mundu twacemania nake njira ngugeithie no ciuri ta mwite vio ciuri ni etagwo etagwo wa ciuri no riu tumwitaga ciuri ni tukeheria watogo gukeria kuhuthia njira ngugeithie twahitaga nao tene piu turi ihe by the way ni uri wathi kuhita guhita hini ni uri wanyitia kindu twina ihe ingi mwina ihe ingi nyingi mwanyititie ki tufuku at some point ri dio kana iyo thia yari ndwaru no thia haspasi ni kadikidiki gathuni Tigathuni kadikidiki ni karakano yetao dik kali turuhia githungu ni riu ni riu kali turuhia kaiga na kori kiuga karugamo na nikahana tage gatunguhiriru kwa jana gakirigithagia tumago na ni kali turuhia uguo karo yetu twakuonania riu gaumira gabara gatuo twenyewe ri gaota gukiuriria nikona lagia might na tu within themselves. That is right. At some point twanyitete kau na nikarehire chaos niki ni tondu o mundu ri ndui riu kwera gwatiriri aya mbere ndaya ri ngui ni yawe yanyita kiu ni kiuria gia kiambere kiuria gia keri no mundu wakinya hau nyamewe nyiteirwo wa mbere riu acio ni mekuko mena privilege ni meko enjoy privilege angi matara enjoy ari angi matagukoma makienjoy haya ni andu igana mena ngui ihita-ini riri ona i ngui ina mutha wayo riu akauma na ngui ri wewe wa miutha igana miutha riu ti ringa ndui ria ihindu ngirita iringa ni miutha
Riu ri maundu mothe ri etwa maconsideraga riu gugacoka ukahana ni gukugia chaos tondu hena mundu umwe wina ngui ta inya riu ni gukinuka na nyama wika ni aguthi na kadikidiki kau ni aguthinjirwo ari wika ana ringi twakanyita ri gakagucanirio gakarembuka riu ni gekurembuka especially tubuku ona ni mwakoraga riri riu ithu hari twathinjaga mukaingatithia thia mugatwarana nayo muno twahita kia gramu riu ni kuri kia gramu gitao kirima kia gramu tugathie kiu kinyandarwa iki actually kiriri nikio kihakanitie Nyandarua na Rift Valley riu Nyandarua na Nakuru County cia tene nikio kiari gatakati ga Central na kiria na Rift Valley Lango nio ikirima kiu gitao kia gramu twanacemania nake kuo makihita no riu Arango mathia mukuru wa gite na ithu tugakona guku kungiru ongo mukuru wa gite ni wari guoya uri oho nginya tha ici no ihitaga riu ri tugithi kuhita ri mugakora nacio kanda cia Kamwenyo ri riu irahita mwena uri ungi wa kuharuruka na kuri mwena wa Laneti na ithu riu turi haha gatagati riu kuri ihe imwe iri mukuru wa gite na iri ingi iri mukuru uri ungi wa Kaboya riu na ithu turi gitagati haha oguru hanyi ithu twambatire hari hawa Macuiri kana hanyi na Njogia tugathi tukambata kuri iguru kwa Mutundu riu ni kuri hindi kanda cia mukuru wa gite ri cikaingatithia thia ikambata na guku turi ndui riu ni ambata kirima igikinya kuria turi ni humu na ngui ciao ni humu igiuka ikohererwo ni citu riu ithu tukamenyita ikarituhirwo ni thabari tondu ithu riu yakora turi fresh riu ni ndirikana hindi imwe kanda icio ri ciari humu riu iria ciari na ihenya ciari kanda ta igiri riu igiuka igukinyira thia ri igikora ni yakomio ni ngui ndui hiu tonjega riu ithu tugiuka ngai atuohagire tugiuka tugikora ikiuraga riu ikirenga ngingo iri kanda ta igiri ithu tugiuka tukirenga maguru ma thutha tugitigo ikiuraga twacikorire ikingirangira ngingo itire irarenga na ithu tuka tukahingura maguru riu urahutia hanini kahingukite maguru meri ma thutha tukihingura twakorire gathio gakiania tugitiga gakiania na tukirugarugire getha tukimwena wa kwa Mutundu ri no kanagia gani ngai wakirakarire withingi ri tukiumbuthuraga gakiri ndui gakiri gesa mai kagiri ndui ni gakiria ni riri ni gakurwe ni kamuthemba ga gakurwe actually ngiri ni ngurwe ya githaka it is just a wild pig riu tukiumbuthura kakwitu nyama twega atia kuu tugithie ngiri kama idi ona riu gojigana gakiri kega muno nawe ndugakinyitwo ni game muthuri kwaja ta riu riu menye ndunginyitwo ta muheti ndunginyitwo ta hunter aja we unginyitwo ta pocha mugwemi wa nyamu cia githaka riu andu ngikoe mugwemi we muici wa wild meat riu ri gakiri tugitwarana nako gakiri gakinya haria karathie ri ndui gatingiraga na mutwe kahura ribathi nigetha ria karitua gucomoka ri kariuma kendai riu ri haria gathire kaingira ri karima kau gatiari kariku uguo twacuthia ri nituonaga kari kuria thiini no twaikia guoko ndungikinyira na ngui ri ikirega kuingira karima kau karima kanene we tukiona tuikuruke hau kianda kwa Maina Nyau tuhoe gacembe tuke twejenje mwejeje na guku thutha wako mucoke muhobore riu tuhobore riu ri no twagira icembe no riu ni twerire kande mwatire itakwenda kugweta giikaro giki to riu ni ithe wa mundu
na nĩ mũthikĩrĩria woma wa tabarĩra ĩno tukimwĩra ũikarage karima-inĩ gaka nona na ngui ũikarage karima-inĩ na kĩ ngui kamũromo-inĩ na ngui kamũromo kamũromo-inĩ ndũkareke yume yauma rĩ mũmĩingate na ngui tondũ rĩu ndĩngĩthiĩ kũnene na ithuĩ tũteng'ere tũthi tũke na gacembe rĩu twĩ kwĩna mamĩrimũ tingĩhota kwenja na banga tũkĩharũrũka tũgĩthiĩ na tũkĩhoya gacembe ngui wana rĩ ikĩmboeka igĩthiĩra imwe igĩtuma thutha tondũ tũrĩ mahenya-inĩ ngui nĩ cituĩka excited cigĩteng'erania na andũ imwe igĩtuma thutha imwe igĩthiĩ kwegeria kumbuthũra indo ingĩ na kũu kana gĩtigwo ikio kĩ o karima-inĩ rĩu rĩ itaganĩtie tũgũrũ hena kahinga hena karima rĩu itaganĩtie tũgũrũ agarako gakĩrĩ gakĩigua gagĩtiga kũigua mũnungo wa ngui ũguo gagĩciria gacomoke rĩu gakiuma rĩ kana rĩu tũrĩ ta twĩta harĩa ngĩti-inĩ tũgĩũka rĩu nĩ tuonire gacembe tũhũmĩte mũno tũkĩte mugambire gutuma mundu umwe oke na gato mugubikirie karima gatua kura kaingire ndo uraruta ko gato githaka tukite tukuvite tomete nako gakiriri agaga kiboeka gakiona riu hatire ngui so gagiciria kaume riu gacomoka kanderwe kihura ribathi makinya ta merĩ no nĩ atuonete kĩambia ũkagambĩra atĩ sa ikaraku sa nako rĩ gakiona gatingĩhũra ribathi gagĩthi kuma rĩ ĩgĩciria ĩtumanie magũrũ atĩa ĩkarũmĩra tũgũrũ na no nguhĩ kau gakĩrĩ kamĩingĩra gatagatĩ ka magũrũ rĩu karathiĩ nayo na nĩ ĩrageria kwĩ balance ĩyo rĩu ĩrahĩtũkĩrio tũhuti-inĩ tũnini ĩgĩcũna gũkũ kũneri na kanyatha rĩu na ithuĩ tũrĩ o ta harĩa tũkĩona kanda ĩgĩthiĩ Mwangi akiuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ kũũra rĩu tũtiramĩona andũ angĩ tũramĩona gũkũ igũrũ no nĩtũrene ĩgĩthiĩ atĩrĩrĩ Ngai kĩrĩa nĩ kũũra kĩrora nayo kanda ĩngĩkiuga atĩrĩrĩ aca nĩ kanyitwo gakĩrĩ nĩ kanyitwo rĩu twambatĩte nawe no rĩ rĩu nĩ harũrirwo mũno nĩ tũhuti kũrĩa ĩragererio rĩu ndwĩgatingĩteng'era mũno yo nĩ kĩhingĩte wega rĩu thĩna warĩ ũmwe twĩna icembe ĩrorete na gũkũ gakĩrĩ haha ũguo rĩu ng'ong'o wa gakĩrĩ rĩ harĩa inyuĩ mũrona rĩu harĩa tũrona rĩ ndwĩ nao nĩ ũikarĩire karekĩra kiro ta cigana gakĩrĩ kau ũguo type karĩtaga kiro cigana kiro ciako kiro o ithathatũ iguo mũgwanja kanene kagũthe rĩu ĩno yoete icembe igũrũ nawe ĩno nĩ ũgũrĩte icembe rĩharũrũkĩte rĩ ĩno ĩgĩkinga icembe na ikiguthwo guoko tukiuga kiki kari ni murakihita gatugiciria kurora guoko gakiri twakonirio gatwaritwo ni ngui riu kanderero ni aguthitwo ni kambia kuimba ri gakiri gakibuiria na kurutu kiamba tugitigana nako gagithie kambe tutangĩkĩrĩo waguthwo ni icembe gagithie riu gakiingatwo ni ngui tukigeria gucera Juicy ari muhetao Juicy cigaikara we utandeka ta 30 cigĩũka ciaconago sezona hiyo mutingo sina tutava wega Yoka agwimo kaguturugiriro gakurugirira ukira haha iru wina gathakame mani gakiriri nigekiraga tumaguta twaga gakurwe ga kawaida kangirengwo mutu akiri gakurwe haya ni piu
Ao kahano gakurwe. Gatikiagite okaundu kangiuga. Ni kindu ngikiumiria Kenya. Kanyamu kangi. Maria gakurwe. Kanyamu kangi nako kariagwo wega ni gacege. Ni undu waria kajege. Gacege ini. Kajege ni kega muno. Ndui kamunyuragwo ta kaguku. Mundu gabutaga. In fact ono gitinirio handu ri wage kwirwo ni gacege. Ugwija ni gakuku gakura kuru. Tondu nginya turima turia micege yumire ri. Ona nginya turima twa micege. Turima twa micege uguo. Tuko tuhana okaguku. Atumia atiriri. Ana hau haitu. Hindo riu njegeri ni cia ko nyingi ndiu kuria ciathire. Tinywe mwake ninire. Aigo mwakiriaga nginya iri ihuri. Tungiarire njege ta icio. Muthenya. Egi tukanyita ithatu. Kuu ni kuria na kuona. Na ithuĩ twĩna bũthi gũtirĩ ũndũ ũngĩ no gũkoma kanyeki-inĩ na gũcaya na wĩtagwo kũhuha rigi. Gacege ke mwago ĩ. Gatumia atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa mũgwĩka o mũtumia atũhe ciringi cigana? 20 nĩ ciake icio. 1 nĩ cigũtũteithia mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũgũra kamũtu. Inyuĩ ithe mũtikarĩrwo mbembe cianyu na waru tũkarati. Gacege rĩ kaitenda cia kwenja indo tũu, kwenja tũindo mũno. Rĩu rĩ tondũ inyuĩ nĩguo mũrenda rĩ, ithuĩ nĩ twĩhobete kũmũrutĩra wĩra ũcio tũhũ, kũmũrutĩra wĩra ũcio tũhũ. Nĩ sawa. Ũrĩa watũhe agatũhe, ũrĩa warega rĩ twateng'eria gacege gatonya gwake rĩ tũgatigana nako tũgacoka. Mwateng'eragia nginya mũkanyita. Nĩ mũno. Gacege ndũĩ njege ĩkaga atĩa? Kũguthũka 100 meters rĩ ĩna ihenya mũno. Henya mũno. No after 100 meters rĩu ĩteng'eraga ta kama ita 25. No mdogo. Ora mũndũ atindaga agĩteng'era ũremwo nĩ kũmĩingata. Wethe irima rĩayo. Mũndũ agwatagia kĩrĩa tawa, nona tawa ngirathi ũkamĩigĩra tawa hau irima-inĩ rĩayo. Ĩciragia nĩ gũka yoka ĩcereirwo ĩgetera gũtuke ingĩre irima. Ĩni ũmĩkoraga o hau ũkamenya ũka kwanja yũkaga wega mũno ndwĩ nayo mũngĩmĩingatithia mũno nĩ mũkũmĩtheca na ũmenye ndĩtemagwo. Nĩ ndũngĩtemera njege. Ndũngĩmĩtema. Ũngĩtema nĩwe ũgwĩtema. Ndũngĩmĩkinyĩra. Ĩyo na gũtema ũguo ndwĩ mĩguĩ ĩyo yayo nĩ bouncaga. Ũngĩtema ũguo rĩ ĩgũcokagĩrĩria banga thithi. Rĩu yendaga gũthecwo. Yendaga gũthecwo na kamũro. Atiriri mũndũ akamĩgũtha area cia ng'ong'o tũgũthe kamũtwe noko tũtararĩa. Tondũ kamũtwe gatirĩ hũthĩka. Wakoraga kwanja mwagathĩnja tũikarĩ kagũrũ kanini gatungu. Niĩ ndendete kagũrũ mũno nĩgetha nyone mwaga ũngĩtigwo na maguta gũkũ. Atigwo na irũri gũkũ hĩndĩ ĩyo ĩna tũmarimarimo. Tũmarimarima tũu tũkaga. Nĩgĩaga thuya. Nĩgĩaga thuya. Gĩatũthuya. Nĩkĩo wendaga maĩ mahiũ. Ũgacoka mĩhara we ũkaruta skills unaikuna kama. Gũkĩrĩ handũ twathiĩte tũkagarũrũka aciari tũkahana rĩu ithuĩ no twĩheage irio. Ani mũkũrũkaga kiubu. Mũkũrũkaga kiubu mari akora nginya nĩ ũcurĩtie gĩtũngo ta mũthuri ũrarĩ ikari. Ona andũ othe marĩkia kũrĩa ngima na matharũ rĩ ũkona mĩrũthi yacoka riko rĩu na twetagwo mani ũgathiĩ ũkauga atĩrĩrĩ ũroiga atĩa mathĩ akwĩra atĩ ũmũthĩ ndũrĩ ũndũ ũgwĩkaga aca ndĩ mbũĩ. Tuona mani ta tũrĩaga mũciĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũrutaga nguo. Ko nĩ ngĩrĩte hangĩ-rĩ nĩ ndĩra kũririvwo duties. Rĩu rĩ reke twambe twamũkĩre matemo. Ũmũthĩ nĩ Friday. Yes. Twĩna maũndũ mingi. Leo ni wimbo. Wona twarĩkĩrĩria tũcokererie tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa njĩtagwo Kũrinũ. Good evening. Inoro FM. Inoro hwainĩ.
gwamukira ngeithi ciakwa hoini uyu na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, matemo ma mohoro. Ikundi cia mbeũ njĩthĩ arika rĩa Gen Z no ithiĩte na mbere na kũmenereria thirikari nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũhingia kĩĩranĩro kĩayo gĩa kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre na njĩra ya gũtigĩrĩra mathogora ma maguta matinambatĩra makĩria. Mbeũ njĩthĩ acio nĩ marutĩte mũkana wa gũcokereria mĩrũrũngano kiumia-inĩ gĩũkĩte. Rorĩrĩ nao maabitha a borithi maugĩte matigwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ĩtararũmĩrĩra watho. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Comrades power, power. Comrades fagia, fagia. Magitongorio ni murugamiriri wao Shadrack Lukuru, mbeũ njĩthĩ ya morotete thirikari nĩ irekanĩro ĩtahingagia cia gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre, makiuga mũingĩ ndũgunĩkĩte ona hanini, ĩndĩ no kũhinyĩrĩrio makĩria nĩ kwambatĩra gwa thogora wa maguta. We are tired, Mr. President. We want to take this opportunity to give you an ultimatum of 72 hours to ensure that the fuel prices are back, or else come next week Monday we will be marching to State House and enjoy the privileges that you are enjoying from raising. Oho no marutĩte mũkana wa gũcoka mĩrũrũngano-inĩ angĩkorwo thirikari ndĩkũramata thogora wa maguta. Rĩrĩ ũtongoria wa honge cia ũgitĩri kaunti ya Nairobi ugĩte ndũgwĩtĩkĩra mĩrũrũngano mũgarũ na watho. Amani Kise nĩ mũtongoria ngwatanĩro-inĩ ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z. We want to tell them we've had issues of goonism ahead of the Tuesday demonstration. We are coming in a peaceful way. We are coming to exercise our rights to picket and rights that are really entitled and entrenched in the Constitution of Kenya. Comrades power. Power. Comrades power. Power. Una kũrĩa ũguo mathiĩte na mbere kũria aruna kwĩyũmĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmatha ũtongoria mwega gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Na barabara yao ni 2027. Barabara yao inaanzia State House, barabara yao inaanzia kwa hizo maofisi, barabara yao itaishia manyumbani kwao, and that's where they're going. Young people, it's your time to rise, go for those seats and fagia all the parliament. Adini hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niye Jetago Wainaina wa Kamũkwa. Mũndũ ũmwe nĩ akuire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũkuruhanirie ngari nini mũthemba wa Toyota Fielder ĩrĩa teire mwerekera ya gwa rũĩ-inĩ rwa Ndarugu mũhaka-inĩ wa Gatũndũ ya mũhuro na Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Na kĩrĩa mwena ũcio maugĩte ũcio tiguo mũtino wa mbere kũhanĩkĩra ndaraca-inĩ ya rũĩ rũu. Mũndũ aingĩ nĩ makuĩrĩire ho ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratarĩria. Nĩ mũtino ũrĩa ũhanĩkire mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ngari ĩrĩa ĩkumaga mwena wa Gatũndũ ya rũgongo ĩkĩringa Gatũndũ ya mũhuro yate mwerekera na kũgwa rũĩ-inĩ rwa Ndarugu na mũtumia ũmwe akua nĩ kũnyua maĩ. Tagore Fred Kamori ndigathana kĩũngano kĩa IPCA gwitũ nĩ Gatũndũ North, na rĩu ngumĩte gwitũ Gatũndũ North ngũthiaga Gatũndũ South. Na rĩrĩa ndakinya haha Ndarugu ndaraca-inĩ ndakora accident yekĩka na nĩ mũhĩtĩria mbere handũ haha, na ndagĩka ĩno ndĩraria he mũtumia ũhurũkĩte, ngari ĩyo yuma field ĩgũtwaragwo nĩ mũirĩtu. Aruti a wĩra kwara-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na rũĩ rũrũ makĩhonokia ndereba wa ngari ĩno. Bara yathondekirwo nĩ H-Young no makinya hĩndĩ ya kwaramia ndaraca matiaramia ndaraca ĩgĩtuĩka nĩ ngunderu. Ũguo mũndũ umĩte na Thĩka agĩthiĩ na Gatũndũ speed ĩmũgucagia mwena wa rũĩ, aumĩte na Gatũndũ agĩthiĩ na Thĩka ĩmũgucagia mwena wa rũgongo kamũhũrithia thĩ. Ũguo nĩ ingĩhoya thirikari korwo matia na ihinda rĩa gũtwaramiria ndaraca ĩno no tũkene nĩgetha mĩoyo mĩingĩ ĩkĩhonoke. Kũringana na aikari a matũũra marĩa marĩ hakuhĩ na ndaraca ĩno maugĩte harĩ na bata mũnene wa ndaraca ĩno kwaramio, amu ũyũ tiguo mũtino wa mbere kũhanĩkĩra haha na andũ kĩhĩri-inĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao rũĩ-inĩ rũrũ. Na nĩ ũrĩa ndaraca ĩno yakirwo na arĩa makire bara na ĩ gatagatĩ no ĩhakanĩtie North na South, ĩgatigwo ĩtekĩrĩtwo mĩhaka, koguo ngari cioka ĩingĩrĩte rũĩ, ona ngari ĩrageria kũrutwo ndĩrarutwo ĩgũkũ rungu wa rũĩ. Koguo no twende kũhoya na makĩria no twende gũthaitha mheshimiwa aitũ erĩ wa Gatũndũ North na wa Gatũndũ South mangĩnyitana maria ũhoro wa ndaraca ĩno tondũ nĩ ũragĩte andũ aingĩ. Mũthurĩrĩga gũthikwo haha ndaraca-inĩ ĩno, andũ gari haha nĩ igwĩte maita maingĩ. Nĩ tũrarutaga andũ haha, aya ti a mbere na ti a kerĩ na ti a gatatũ, ona Kenya Power maruta handũ harĩko oro haha matwaramirie ndaraca ĩno ĩgĩe na waramu nĩgetha andũ aingĩ magĩtuĩke safe, tũhonokie mĩoyo mĩingĩ nĩ ũndũ wa ũtũũro wa mũndũ. Iceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma rũĩ-inĩ rwa Ndarugu Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Matamo mangĩ nĩ wona ciehanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Ewa togori irie Musa. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Shoa. Tago Fantaskirago kumba Doha, Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo, ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki alie. Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Turakikania. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya shoa. Yumagaredi juguna na karibu maigira. Kada dhima ona ekatumamenya maundu maingi. Thank you. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oe ni oyo ni darumo no akurumo athiomo na karwebo mokorino akuria ki ate ndire kiremba ekwenda okorwo na kiremba karage kuha kia hinya no niguo tura discussaga na mutumia wakwa discussire turona kavadi gewira tondu guku ri ndu ni ku tuonanagira ugitiga wira mutingiona nake ringi ndu ndauga njuke nguhoekirira ukuona atia uria nguona ri ni riri ndugatige wira tondu ona kuria kungi uguthiiri ndukendwa ni andu othe. Heidi Faru ndirahunjagia uhoro wa riri topic yetagwo rejection, uhoro wa kuregwo niguo no menya kuregwo Fauru ri nikuo gukoragwo gwi kuingi gwa gwigugukira gwitikirika. Ona Ngai we mwene hindi ria twamuhoya ri atwiraga kana koiga aca kana eterera. Ni uramenya aca na aca na eterera ni cia nyina omwe. Ni tondu kwenda gondu ucio thaa ici werwa weterera uguo ni wetikirio netikirio wakirwo eterera ne aca horeru wi tondu na kwirwo nori no koni no ko irari na karwimbo ri mwanyitani na mwanake ungi wi haha wari muru guku kunyanya na kwenda kuonia andu ati ni ndi mbeca nyingi muno mundu wa school fees agoka goko we ni urarihira aria matari na tau karwimbo riri ati cio andu agite tondu wakianjiria gukoma tene rwimbo riri atumia othe itura mundu tari na mutu agere gwa Fauru kagutha ngiti gwako kana gathii gwake kanitha kainuka na mutu ukuona ati tadeithia tondu ndui andu ni guteithania niguo ndakwira atiriri andu ni guteithania muturire ni waku
mbeca iria wona gũkũ nĩ ciaku ndũgetĩkĩre gũtiga tondũ wa mũndũ ũmenyage ndũngĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe gwĩtĩkĩrwo nĩ kwa bata na ndũngĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe ũguo acia nini rĩ matigatũme ũcenjie muoroto waku na he hĩndĩ wanjĩrĩte kaũndũ yes na kaũndũ kau ndĩrakaririkanire atĩ ndigetue Ngai ndeithagie mũndũ wothe wĩna thĩna ndũngĩmahota othe nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ metue Ngai ona itũũra-inĩ nĩ kwenda kũhoywo nĩ andũ akwenda kũgocwo na gwĩkĩrĩrwo na gũkumio kuma na goci macokagĩrĩre ndagĩgũtũma kĩama wĩre karwĩmbo nĩ ndigũtinda ngĩmwĩra tondũ we nĩ wamwĩra ndangĩigua karwĩmbo iguagwo borithi borithi no ciiguaga ina mabĩngũ ta rĩu harĩa gĩkũyũ he hĩndĩ arĩgĩte kũhingũrwo yahingĩirwo hau yarutirwo nĩ etagwo atĩa nĩ OCPD nĩ wamũrutire wĩtagwo ndege na kuma arutwo rĩ ndacokire kũmwĩra nĩ wega ndaigua maũndũ ũguo karwĩmbo tigana nake rĩu reke tũthiĩ reka tuonane rũciũ ke tũhĩnjio nĩ maitũ ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhananio na wendo wa mũciari nĩ wendo mũbacĩrĩre na akoragwo ho hĩndĩ ciothe na rĩu wĩna Starsoft Water Lily Sensations njerũ mũtararĩko ndũthiraga na ihenya ĩkĩrĩtwo mũtararĩko mwega nguo ciaku igaikara ciĩ fresh na ciĩ njororo ũgaikara ũiganĩire wega mũthenya mũgima na rĩu tũgwĩkĩrĩire harĩ gabagiti ga ciringi 20 tu geria Starsoft Water Lily Sensations ũmũthĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Starsoft. Hihi nĩ wamũkĩrĩte mbeca na M-Pesa ũkarigwo nĩkĩ ũtarona namba ciothe no nĩrona marĩtwa? Kambuni ya Safaricom ĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra customers ao namba ciao kũhũthĩrwo ũru nĩ tũrĩa nĩme. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Aikaria gatero nginya gĩtero gatarakwa nginya mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ na no one a time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naizue, tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Irimũ na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Shua. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ. Shua. Shesheni yaku we. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shua.
Nimeza aka Abakurama aka Rotagarama aka Ofomfuri aka Ogwonko aka Ejo. Unasikia tiki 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 za Mark George. Yeah, kali. Picha linaanza sharata, picha linaanza shawaka, picha linaanza shachanganyikiwa, picha linaanza sharata. Kweli mie amenikamata kwa jinsi navyomwangalia, akinipatia nami sitamwacha. Mana nipa mineso, yona nanipa mateso, shwera matena geto, tamna pendi gerezo, nakula kwa macho, 5-star girls in Jersey. Emuona, emuona. Kweli mie amenikamata kwa jinsi navyomwangalia, akinipatia nami sitamwacha. Arangi frani ya kimanga, rugarafu vya kitanga, sombya kapita na kanga, umafigisu majanga, anamwona kungonya tena alivyoshona, umbo kama katuni wa kuchora, Asingida Dodoma, kitandani Sodoma, kiuno kama nyuki dondora. Neno watu sumye na gira, wasicheleta lefarika mpira, chunga tatu usijokanzia, kashiko na uchizi nyutagira. Mtoto yani mukiri, mukire, mpaka ndani shigiri, shigire, asa akilikiri, ligire, yendo mama chiburi, chibure. Amenikamata, ojista mwangalia, akinipatia. Ni kwevuria na mutukanio mwaki wa DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe? Neno limenizidia, acha niseme, dozi imeningia. Baby jeteme, hapo hapo shikilia, mwaego ndo penye, oja subiria. Baby niheme, dereva wa moyo wangu usinipeleke puta, taratibu mwenzangu penzi njia yenye matuta, amepinga nimepinga, penzi ya mwezi futa, nakula kwa raha zangu, nyama mpaka fupa, kisura cha upole kama mama yangu, unifunde kwa mkole uwe somo yangu, ubatuli sosomole chuzi kwa matandu, nile mungo kwa kidole mambo chambu changu. Baby you make me, you make me fall in love, and I go tell my mama, you make me fall in love. Ni kwevuria na mutukanio mwaki wa DJ Mark George Msapere. Inoros Finest, DJ Mark George Msapere. DJ Mark George in the mix. DJ Fatso. Matidera nagia sia wendo, no tera makira tera gode biete osera awendo, wakuzo yako nang
ngĩceraga kwa beste yakwa Migingo, ndĩracemania na Javere mwere twerakera Anyango, tũramenyana tũrathiĩ kũrĩa Savana dina Migingo, itũra-inĩ rĩa Migingo, ngĩcerio kumo kĩhumo, ngĩkarangĩrwo tũmongo, ndakarakaria tũmongo, ngĩriganĩrwo nĩ mĩtungo, itũra-inĩ rĩa Migingo, ngĩhiũra yũrio kĩdumo, o ũndũ ngũtũria ngumo, nderawo ndingisa kiuno na njuga cia mũciĩ ti somo, Migingo, Migingo. DJ Mac George in the mix. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Inoros Finest, DJ Mac George Msaperi. Ona maroa na
invitation ke unogie nyoni tigagerero na dieteka vera dai de tio Dubai ke unogie nyoni tigagerero na dieteka vera dai de tio Dubai. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi, Inoros Finest, DJ Mac George Msaperi. Que uno quiere nyoni tigagerero na dieteka vera dai de tio Dubai que uno quiere nyoni tigagerero na dieteka vera dai de tio Dubai. Die with it, ne mai gana o motete tie. Aronia niatia we agere mo. Gai ware ode mare moyo. You dore ko. DJ Mac George in the mix. Na wero ere ukahonoka wewika raugira modara bane modo gotirio tani atare bara no amweta no areoka. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Most definitely DJ Mac George Msaperi. Ari 11 ya hwaini tukitie dakika 23 gukurathikiriria ni session yaku nawe turagwega muno ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro kana tiguo vuana au niguo vuana ana mau mothe magithie na mbere ri yes no witie indo cia mahuthiro ma mucie oh yes gatagate wacio ni kindu gito asali wali wali chumvi si wali wanene mchele ulioiva ndio wali bana ukiwa shambani ni mpunga vile ukisha sasa vunwa ndio sasa huo ndio tunaita mchele. Sasa tukishaupika basi ni wali tukishaula ndio ukiwa tumboni ndio ni chakula kweli. Ukishafika chooni basi ukiwa kwenye katasila basi waitwa tasa. Alafu basi kishafika mbele sasa ni shode. No witie indo iria ciothe gikorwo bataire cia mahuthiro magwa kumucie gwa Citizen Duka kuri enda indo cia gikiro kia iguru thogora ukubashiri na ukahonokia besha etia kiro bataire umuthi kuhitukira Citizen Duka app kana uchere citizenduka.com na uhuthira WhatsApp number ya 0710 487 487 etodo gwa Citizen Duka tugeta its official home of this car. Oh yeah. Absawa kabisa. Dero goeje muno. Ejaba itagwo Martin Magua ndiakwirie tagwo Magua Martin. Akoragwo ari wa communications department ya county ya Kiambu. Ndakuheire icio. Ni uranjirire no ni uthire ku umuthi. Kuhingia bata. Bata wakwa ndinathie kuhingia umuthi. Tondu mundu agubataire ri ni Martin. Okay. Mekure kundu gwitwo Thika. Okay. Ni marahariria riri mubango wa kuriturua arutani ICD.
Oh, okay. Retooling. Retool ni? Kuretool. Workshops. Yes, workshops. And seminars. Okay. Ile cia kuretool. Kuretool. Not necessarily retooling. It depends with the specific objective to be achieved. Arajira atiriri ati marahariria workshop to empower teachers ICDE ohoro wigie current CBE skills. Oh yes. Akoragwo gwetagwo MKU Thika. Very important. Kigomano kia rutani ICD akiabu akejira ngũgeithie mũno ndageithĩka mũno. By the way kũrĩa Kiambu ri sako cia nduthi nĩ irakomberwo marũni nĩ thirikari ya county, which is something. Okay, it's a good, it's a good idea. Ajira atiriri okay, hĩndĩ ĩrĩa ndatũraga kũrĩa thirikari there is a certain sako ndigirikana ũrĩa yetagwo but sako yo ya nduthi ri nĩ yakoragwo na nyũmba apartment. Do you know ndĩacokire gũtara atĩrĩ say asako wherever say the Muru town, Nyeri town, Othaya ina ameba ta 200 o mumeba rari zishiringi 100 o muthenya ri. Do you know in a day ne ngiri 20? Yeah, it's 20,000 in a single day. Do you know that is so much? It's good money. It is good money. Riu ri nĩ ajira ngũithia mũno mũndũ gwĩtwo Magwe Martin. Nimesalimika sana Magwe. Arageithio muno ni mundu ngitagwo atiriri. Witagwo Fantastic Njogu kutoka Kiferegwe. Arageithio ni mundu gwitwo Dr. Gashoka Kiongo kutoka Chuka University. Ushasema. Arageithio ni mundu gwitwo Mwane Kifudi. Ni ndageithika muno Mwane Kifudi. Aragora gwitagwo Vasho. Msalimu. Salimika sana. Arageithio ni Miriam Wanya Makeba. Ni ndageithika Miriam wale onye kura Nyaikuru. Arageithio ni mundu gwitwo atiriri. Nyarari ya Murang'a. Ni ndageithika muno Nyarari ya Murang'a. Ni ukuria nyama. Nyarari ya Murang'a twageithika muno. Ajirona na rwimbo rweru. Okay. Kimera giki itatiga nyone ruretwo Nyarari of Murang'a. Ruretwo ati ndiona ule ruretwo. I don't know rwimbo rweru. We'll try to find it out, sindio? Oh yes. Agithire mundu gwitwo mundu itagwo riri Steve Touch Githumu. Niambia Githumu ni kwema kabisa. Ushasalimika sana? Nimesalimika zote na akiria ri ni hari hindi tureciragia riri kindu kiria kingicungiriria na ihenya mutimia kuhurwo ni muthuri wake. Kuhurwo kindu kingicungiriria na ihenya instant, something that is very instant. Muthuri ucio ndari bara arakubangagira andu ya not advocating andu maruwe no kuri ndungira muthuri gutiro ngihurwo ni tondu no oiga ati ni tondu ni nauga ni tondu atikira ati warubuku atangikwa hikiire hiti ati akirumia ati nie ngakirumia ndarama gwakwa nake akirumagie mukawe no ni kuri tondu rimwe tutirigaga riri athuri ku react ukona ndiri muthuri ucio ndari bara na ndakoragwo ari violent no mugikararania ri ukona mafiufiu ni mutimia wa tiriga bara eno ni wega tutare TV ya Njuguna ugikorwo wi mutimia mugikararania na muthuri guo wenda kumuruma tiga kumuruma na wathe wake acha ti wathe ndukamurume na ma kwa nyama ya weakness gake wenda kuruma muthuri waku na ndukahurwo ri murume irumi general ani tell you imagine ate mutivia waku akurumite na kafia zora waigite gakihara tiga ndungitherema we ndungitherema no keigithio mukawa hau waririo hau ni awahito kana atiriri mutumia waku arakuruma ndui uhoro wigie perishability ya indo tugeta matunda uhingurite kibanda wigite meroni nyingi biu ri mundu nihingura na matanya ati ugirite ati wekwa njora ugire ndukureherwo ni acio marehaga ciaku kuigwirira na gukugwitagwo kibwezi ati no kiambatari ni ukugera haria keno ukia woheto maembe na ni hari kandorerite na guku Kiambu rugongo Githunguri ikurehere kanyondore
by any chance. Yes. Mutumia agikurumithania na guthuka kwa melon icio ri. We tau mundu endagia melon njuru. Kana iria ciko gatoine. Hekanda ciko riri. Ciira mwendia atiriri. Especially wa pineapple. Pineapple ngana ikaraga igitaga tumairi nyika. Ati akererwo tumairi. Tumairi tu. Endirirwo karatathi-ini. Agaturio ongage. Mutumia mani arakuruma ati no kimuona hau akienderia andu melon njuru. Kimuona hau akienderia andu melon njuru. Nawe ni wonire uria cia gwikire. Gato umenye mundu endia tuge ta pineapple na gato no guo kuroira akanyororoka ni gato kau gako gakiona thiini kora thiini kiureka ugwite ugato ukanyoroka guo kuraura ugaikarira gato. Melon ndwe hari ndwe rekagia ga crescent. Hari ndwe ko reketie ga crescent wega na gako kaiyurite o. Riu ni gakoro haria muico-ini ri gatiko kenyitire wega ni kainainago. Riu yaku ri ukirutira customer to ni uikarire ri ndirainaina eni. Haya. Iyo na kaundu wana igwo muthuri gwa kirumwo ni andu angi nawe ukamuruma nako. Tiga. Ugutura na mafengo. Haide ugathi kwirutithia bara thoko. Aine wonire uria wekirwo ni Anjeri. Ni muthuri ucio ria gukuringona atari mumbara. Ni mukumenana muno. Ungiona mundu twite kari haha. Ani gwa ingatitwo ni ndurume. Mundu urorira mburi ni taki. Mundu uraingatithio ni nguku ya tucui. Choke atindi akinegena guku. Mundu uranjirite nyume kuringithitio nja. Uri muthuri muthemba uriku mundu wagwireirwo ni irigo agitira. Yusi tundu tatu muthuri ndagirire gukorwo ukimurumania na tu tondu ni turamuonania ari very weak. That is right. Mundu atindi akiyita mundurume. No ngimuona nginya akiuma guthecwo cindano ariraga ta mwana. Ege kihana tani mundu wa CS ciana ithatu. Atiriri. Kiu ni taki. Mundurume uthia thibitari ni kurungurirwo. No ngimuona hau. Muthuri uthiite thibitari ni kiunguria. No ngimuona hau. Anyuite ikombe igiri akiumaniria karatathi thithita mwana ni kwegetha. Tundu turi we mwire tu maundu no ndukamwire twama tundu tatu twama ri kwaja kaundu ari arumagwo ni arume ari angi akarakara ri ibara yo nenehe muno mucii mani arafu ri hindi imwe kuitura-ini kwina uthoni anyuire muratina agikoma ka bonfire-ini agiukirio ethugumeire. Aneo wigwa na ndeto icierwo ri kandere ya mwirire nio maruire nekimuhota bado ndurumicoko mwirage uguo ndurume otoi ngudi kio warumire uria kiara na ni wonire uria wekirwo makundi rero waringi woneka ni ngakuhiuhiria wageirio tageithika Rita Nelson Maina wa Elgon Kenya asema kusalimu sana nimesalimika sana ndo aratungata arimi ariga kule kwa Elgon Kenya ni kohoro agacoka kongerea koiga atiriri no maratungata tugwetha muthenya umwe tuthio hau ni tuguthi kumucerera musalimie ndorire page-ini yao tugeithirie. My name is Dr. Bimal. I'm very happy. You people. Hello, Mr. Bimal. I'm okay. How are you, Mr. Patrick? I'm good. Yes. We have just come to say hi. You're most welcome. Take a seat.
Yes, we have come here. How is everything generally? We are only doing our work. That is the best we can do for this country. We launched the other day. We launched Katik. Yes, Katik. We are with Katik. You want something to eat? You eat pepper. Will you eat pepper? Because we don't eat cow. No, we don't. We don't eat meat. You need to name him. Do you really mind eating greens only and wheat and a lot of tree bugs? I'm going to give you a lot of tractor because I need farmers to farm even better. No, better. You want tractor? He's rather interesting. He's very interesting. Nazi akimakora goku. Bwana. Ugetwelirweta kwate. Uria tweliru. Uri twali hana ria githweri. Uria twera gonde Nelson. No sinale wana ni kuagira to irio kanini. Ina tuwa kugatiri na kadiri to. Atiwe nasia. Namu gwaja rumagithira njiri. Iyo cokaga kabeti-ini. Ithuĩ nĩ twamenyire koguo gũtirĩ hĩndĩ tũgathiĩ atĩ tũthiĩ atĩ anga rũcinĩ atĩ kana thaa 8 hĩtũkĩtie nĩwona mũgwanja ĩgĩtigia ndagĩka 6 ithuaya ona harĩa igũrũ kanda icio rĩ ndonire kanda icio na nĩ ikuaga tũindo tuoro nginya ona cucumber gwĩciria ndiũ nĩ atĩa ma-associate cucumber na irio cia wanga cia mĩaraho nĩ marĩ ona cucumber gũkario ũguo nimendete muno cucumber nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno by the way from experience nona ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ikombe-inĩ ĩyo nĩ fiber mararĩ nĩ ũndũ wa fiber nĩ rĩ fiber na nĩ rĩ a lot of fluids nona ũrĩa mũndũ maji icio kuona mshamo ndio hiyo sasa ndio nona ũrĩa mũndũ athiaga ikombe-inĩ ũkahĩnda nginya kĩndũ ta thaa 10 rĩkĩratha na nĩ ũroka wĩra takaria nyamũ ta ngwaci cucumber ũtheraga mwĩrĩ take na ndũkanjũrie ndamenyeire kũ nĩ arata ndaiguire makiuga ndageithĩka mũno Nelson. Mr. Nelson tũkũmũcerera next week. Ageithio nĩ mũndũ ũgĩtwa Kamano akũrĩa gwĩtagwo Kirere. Msalimu nimesalimika sana na pia yeye asalimike. Ageithio nĩ njamba ĩgĩtagwo Panther wa Karanji. Nĩ njĩra ngũgeithie mũno mena njamba ĩgĩtagwo Maina wa Juja. Na harĩ kĩndũ kĩngĩ ndaririkana kĩrĩkũ mũno atĩ nĩ mwathiaga kũrĩa kugoca nigetha muheo irio ngiria rigiti wa koragwo mani tiga warĩkirie thukuru kipande road rĩ he handũ hahũkĩte ũguo ũndũ mũndũ athiaga na ngara ha kipande road hau koko harĩa kwĩ museum rĩ hau he handũ kipande road kĩahũkaga ũguo nona handũ hacerainda ũguo mũndũ agathiĩ tarĩ athiĩ ngara icoka na ngara ũngĩtonyera hau ũthiĩ tũmatĩna o tũnyinyi rĩ nĩ ũkuona tempo hau ya kĩhĩndĩ rĩu rĩ kuma na mohoti matukũ ma university rĩ kana na college kana wherever ũgĩthoma wĩ gũkũ Nairobi nĩo mũhaka ũkorwo wĩna gathĩna ga kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtoero mũndũ hiũhaga kũhũna nĩwona mĩaka ĩyo at that age rĩ mwĩrĩ nĩ wĩtagia irio mũno nĩ ũrĩ demand nene mũno ya gĩtoero nĩ hĩndĩ ũra develop ta rĩu niĩ rĩ
ni no survive in 1 meal tondu gutire kindu kingi ndirongerereka riu ni umenye riu no norire na kunora ri ni irio excess hindi ya mwiri ura develop irio excess ni irio mwiri uko kidimandi riu ni ugwika wina kathina ga gitohero ucoke wage kuihura ndawe ya pocket wega ri riu twekaga atiriri hau uguo ri hau ngara haria factory ri ni hari kirabu kingi etao Samarais matuko macio Samarais ri twathiaga tugatonya ho ndiga no gituraga ni ukwenda urithi kurarukagia kundu ta ku twathi hau ri tugathie guthaka puru na hindi yo ri twihuni nyingi ni cia mathukuru different guku Nairobi imwe ni cia UN ni cia TUK ni cia ko ingi cia industrial attachment uguo riu turi mundu nyingi na ni maboy matheri ni hostel turaikara hindi yo riu ri tugotha puru ringi na ringi ri most of the time ciothi icio cia puru ri ni hinyagiriria mundu uri utari mbia ona we utari likelihood ya kuharana ihenya iko iguru niguo tondu hena gabia wina ko hena kaguyo kona ati ino ndekira haria na hoitie ndi haria na ngadeka ati aningi ha uguo na giothi ni gikunyita gatukiri ogeika ucio ndagwa horo agaguthatu ukona ya thie mani mugithi mambura kire mani yuma thutha wa kiria thutha wa raini ukona waitio reka ingira irimo utari wona ingirite ukona ikana ni guthira thi kuhituka irima ria gatagati ukona yagwa hau na igwe gutengere tondu ndahura ati ni githe tengere ugwe gwe hau mwira ingira irima ria gatagati na hard shot ithuiri tugotha na boys cio tugotha cikaharia na hindi yo ri mukuru ni abangire riri raji theri riu ni no raji theri mukuru arahe tondu otherwise breakfast ri na dinner itheri gukiria ku thiini kuguo hari itararia ku thiini no raji gatagati na ndina ma raji ndikiritie ria muthe ni u nema papa ngima lele ni ngima gakima ka vote aja boso cia vote na gakima ga 10 nigetha witie gacoca ningi akuhiria kunino kauga atiri ai kagacoca niki ukero ati wacha ujinga uharia 10 unaitisha coca tondu niwanina gacoca ka mbere na niwenda kangi kewewe kura ivo uende haya riu twathie ri nogo hindi ndina ma 250 maya ri by design ni ati 50 ya mbere ri ni kwamba kumenina na ya time gureka ya time ga hau getano kau ka ya time ga 50 ri jugi ati umuthi ndihagura SMS cia ngori na data cia ngori wona i hindo ni cia ikaraga tita riu ngagura oguo icio riu ni ndiatanya ati ni ikurani kuma muthenya ucio icio cia ga 10 kauri karani muthenya ucio muthenya ungi ngure kangi ga 10 uguo no ringi ri ni nguthie ngi overflow ya conversation hi tuma nayo ringi na hiki ewe 50 ngamba ngeheria kuguo riu already ndina deficit ya kuria Friday riu ni forfeit atirika yo nduraruma gacoka ho muthenya uyu ri ngauga ati tukaheo gacai na tuchapo tungi tuhana ta twithi tukaheo gacoka ngauma gathina hau nja ngagura ngumu 2 cia 10 ngoka no riu no 50 ya keri riu ndiraingirira ya Thursday kuguo ndio riu squeezete ngatigwo tuga na 150 na guigana ndanina ndatigwo na 150 ri tugathie na hausa mari cigutha puru twina boy ingi kana hau haregwo hari mbere hari stage ri hau he andu hako hena gapuru ka open gako ke handu hara tari mbura-ini na nigothagwo mbeca nyingi hau nigothagwo riu other time bia nyingi koguo ri ti maingi ingi agikinyirie ndawe ya hau na ringi kanda icio na imwe itirariana no cigiothini kuona iracetanira koguo ithu nithu turi hinyirereka tugotha ngakorwo 150 ngamenya riu haha thega ona riu tiga gutihio kurekwo biu 50 cia wiki yo riu cia wiki yo ngamenya riu haha ndirithia kuria muthigiti kuria temple ya kihindi riu ndathia temple yo o hindi onda kihangitwo karatia na ya atiriri kuria ndirathindie njoke
goje he madathi mao mahana tari chapu ta idathi ni ta chapu ri behave kaundu kia hau gatagati-ini to ni inene uguo ta chapu no ningi ni rahumbu ta idathi ni ona ni ri behave kaundu riu ngamenya maya nimo ndendu ngoje ngakunjo guo ngekira muhuko njoke na murigo kuria thie ndi uhithe naguo ngionwo riu ni nyanake iria ingi igugutwira ithanduku kuguo yo menye uria ukuingira wohe ringi ugathi uguo gerete na kunja ukongania tukuo twaku ugekira ka boxer-ini kamwe na kagoini kwa boxer ugacoka ugakundika ukana kogeka box o riu nimenya andu acio matingĩhiũha gwĩka atia gwĩciria ũgoka ũgabanga mũndũ nĩ marigua gũkĩnuka nini yo inanuka hivyo riu mwaingĩra tempo mwĩkaga atia waingĩra tempo rĩ wa mbere nĩ kũgoca rĩu ngai icio cia ndagoni atia nĩ marĩ rĩrĩ gatarama kahana ka isikuti nĩ tũire ta karumu gaka hau studio rĩ nĩ tũtarama tũtheri tũtarama gwĩta ngiri nĩ tũrakĩiganĩrĩrwo ũguo tũkaiga nĩ tũingĩ mũno rĩu rĩ wa mbere mũkaheo cuka he cuka mũndũ aheagwo akĩigĩra rĩu kahana ta ka monk fulani ugacoka kanayo gatarama ũguo ũgakanyitĩra haho rĩu karingĩka pum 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 na kamũgambo kau pum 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 nĩguo kabatĩra pum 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 nayo kandengĩ rĩ ĩratũhũrĩra kanyamũ guo kahana gakengere rĩu nĩyo ĩratũinithio hau yo ĩna kadoti na bado tũraini tũrũngie ũrona tũndũ tũraini tũrũngie ha kadoti thithi na tũraini twambatĩte ũguo tũgoka tũkahutia ha njuĩrĩ-inĩ gatũrĩa gakengere ĩgatwĩra harĩ ũ harĩ ũ na ithuĩ tũkamĩra Hare Krishna harĩ ũ kandenge imĩte Nyĩrĩ ĩtagwo Wallace rĩ anjĩra wewe Njuguna wewe tuende Mũrũrũ anjĩra tũthiĩ kũrĩa tũkarumarume tukaheyo gatarama rĩu gakanyitĩra haha ũmenye kĩo gĩaku bado no gĩgũkwaithia mũcere wa biribiri ho nĩ ũkũrĩa wega kũringana kĩo na hihi rĩ nĩ ũkũrĩra rĩu hau ũndũ ũrahiũha gwĩkĩrĩrwo ingĩ rĩu wendo ũgũka nakũ ndanyita ũũ gatarama niĩ ngai cia ndagoni nyinĩire ngarĩkia maica makwa mataumũkanaga biũ Hare ũ Hare Krishna ũtembete kuguo yohete gacu kandenge harĩrĩ yathaka machachari tene ĩgĩcoka rĩu ĩgĩthoma gĩthomo kĩu rĩu ithuĩ twathomaga rĩu ndĩmĩona ngeririkana rĩu ithuĩ nĩ twĩohaga tũmacuka ũguo rĩu nĩ kũruta ũkamũcatiri wĩohe gacuka gatarama ngaigũ tũkerwo harĩ ũ Hare Krishna ona mũnyamũ ũcio rĩ mĩgiti ũcio rĩ temple ĩyo rĩ ndacokire kũmenya nĩguo ĩtagwo ona temple ĩyo ĩtagwo Hare Krishna temple tũtithiĩ kuo Friday ĩmwe na nĩ kũrĩagwo tũthi tũrĩe wega tũke gũkũ tũrĩ mbũi na mahuti ũtarĩ waigua ũkaigua atĩrĩrĩ kau biũ rĩ kau nĩ gakĩrĩa getagwo atĩa ka blue gum akamuhuti ga blue gum kamũbaũ ũkaigua atĩrĩ gaka nĩ kamũbaũ no gĩkũnene ũndũ ũtarakamaindi gaka nakwanga nĩ kamũtĩ karĩkũ na tũbegũ hena tũbegũ ũguo tũindo ona ta tũtabatiĩ kũrĩo na wekĩrwo gĩtoero-inĩ no ũgũkarĩa waigua karĩo kega reke ngwĩre niĩ ngai cia ndagoni ndikĩgathĩrĩirie ndigĩcambithĩtie caitani wa kĩndagoni ndĩambithĩtie caitani wa kĩndagoni na no gakoragwo kuo temple ĩyo temple ĩrĩ oho no kũrĩagwo the only thing itoĩkana no kũrĩagwo of course korwo no kũrĩagwo ndingĩ mind
Ni ona ni koina ndurorio ona ni no nyende guthie kuo tuthi tuine no nyewe ngiywa gukunurwo kou tondi mweru na ndira kirema mari mangiona ta ndi wao nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na ndani Jumamothi mundu okagwo akiinagira kuma mothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke hande mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamu mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ ũndũire witũ reke tucokie rwe mũkaro Yukia ngeithi tabarira ne ũndũire witũ ni njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale ya Mbu marika meremo wawe ni ndi wa maina niĩ ngaciarwo nĩ Mwangi nĩ awa gĩkũyũ oi ndigwago nayo kiuga wa maina amaina no moirungu na okajoka okajira ati ningi ni maria mari ngotho no makuru orocho ni mwegai ndokuigwa ni mwega onehu awa ario haria Githembe ario hau mena muthuri ogwitoro Vision ingigi wi hau kela mukurinu bera muthuri urio hau na kwitagwo Kamuru wa muhena hau kenda ni undu mwega oguo athuri twindugo mura tuiguithanitie muno one reke tugeithie mundu gwitwo Jenga OCPD na muthuri ucio no ri ndwara kuri we ni ngugutwara ndigũkũnũha ni muthuri wa bata mwega Jenga no nginya ndikuona anjirage nĩ rĩmĩte indo ciake rĩu ti gwetha aretha nĩ kũrĩa araria nĩguo nĩ tũraririe ũhoro wa wĩgiĩ rĩrĩ mũgũnda na tũraria ũhoro wa tĩri na tũraria ũhoro wa mũirĩtu tũraria ũhoro wa maitũ rĩu rĩ nĩ ndanona na ngaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega rĩrĩa ũkũgĩa na kamwako gakĩambĩrĩria mũtuĩke nĩ mũgũthĩnja ngoima na yarĩka ningĩ mũtuĩke nĩ mũgũthĩnja ngoima na ndanaigua ningĩ mũgũnda ũkĩgũrwo harĩ ona ngoima ĩrathĩnjwo ndigithũkanĩria ũhoro ũcio mangĩ marekwo na ngeneia kĩrĩu o ta drama no gĩkũyũ karinga kana gĩkũyũ gitũ kano gĩtũkana gĩkũyũ kano nĩwona gĩthaka ũrĩa ndagũtarĩirie gĩa thogoragwo na mũthuri ũcio kamũhe maha no kana indo iria gwĩtia tondũ no nginya ũkĩgũre ĩto maha timo kũgũra acha wamũhe maha gĩthaka gĩtiatuĩka gĩaku nĩguo nĩ harĩ ndĩ yathondekagwo na ndĩ o nĩ ũyũ mwene gĩthaka nawe o mũndũ nĩ arutaga ngoima ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ĩna nongorio rĩ nĩ ĩno yaku tondũ nĩwe gwitwo thakame tathotukane na tĩri nĩgetha athuri a kĩama a mũhĩrĩga ũcio wa mũndũ ũcio wa kwenderia gĩthaka makũringĩre itoka ta tha o harĩa makinya rĩ makahanda gĩtoka mahanda gĩtoka makahũra ta thao makaiga kuma ũmũthĩ tĩri ũyũ nĩ watuĩka wa Kamau na rĩu Kamau tĩri ũyũ ndakanetio nĩ mũndũ tiga endirie kana atigĩre ciana nĩ wake kũna makera ngomi icio ciaku atĩa ũguo tondũ ciũĩ kwĩrwo na tatha na tatha nĩ mũtukania na indo ingĩ itekĩgweta gĩikaro gĩkĩ nĩguo ni rĩu o itoka o harĩa mekũhanda gĩtoka rĩ gĩtoka nĩ ta kĩa mũkũngũgũ o harĩa mekũhanda rĩ no mariugaga atĩa nginya mũgũnda ũcio wĩke atĩa rĩu ndikĩ kana aya ũmũthĩ nĩ mahandaga gĩtoka kana no kũhũra tatha rĩu ningĩ igongona rĩu rĩarutwo rĩ nĩ rĩrĩa rĩka athuri acio a kĩama nĩo marĩ na ũthora wa kũrĩa nyama icio itingĩarĩirwo nĩ mũgũri wa gĩthaka kana ũrĩa ũrakwendeirie ciarĩagwo nĩ ene
kiama athuri a kiama no ni amuhiriga ucio wa kwenderia githaka riu nyumba ri watu guthagathaga nyumba yaku ri we muthuri ni wogeta andu aku riu uthinje ngoima nigetha gikuo kiigaga atiriri gutire mundu witiri urugano no arugo wega ona kora thuri marakurathimithĩirie riu we na ni urathime nyumba urenda gwaka handu hariku tondu ni iganjo mwikwambia kira handu hageni aritaga iganjo ndwagaka iganjo ria kiririene na ringi ri na mbara ya ngomi nyene ugakihura ita we ukehurira itatha no uria urahurirwo ni athuri a kiama no anyita no we no wehurira tondu ni mugongoni wa gwaku niguo wakirikia uguo agiaka mucii waku na o mwana agitua gwaka okorwo na mahia geka atia akorwo atakiri mahio kamuhe tondu ni agia na iganjo riake uguo niguo tatha kana igongona ria kurangira itoka rikagwo gikuyu-ini. Ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu gijitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale Yambu na nindi kamwe chabuno kiroro manyambo kirotherema. Ucio niguo unduire witu. Ucio niguo unduire witu totongorio ni mundu gwitwo Benjamin Wangari megwataniro na bwana egwitwo Makungu. Yes igithiti uhoro munene ucio tuigue riu matemo twabe twamukire matemo tucokererie tuke na ithaa ria mwisho. Yes ni gitagwo itha wa irimu gitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Inoro FM Inoro Hwaine. Ni thinacara cia hwaine matemo ma mohoro. Na bado aria makoragwo na murimo wa thakame kwaga kumata ni ongererekete na njira nene guku bururi-ini. Ni horo heanitwo ni arigitani a murimo ucio hindi ya muthe wa gwicurania horo wigi murimo ucio kaunti-ini ya Mombasa kuna moritie aciari hamwe na mbeu njithi meyumiragie guthurimo kana mari na murimo ucio. Mwarikito Francis Madi ari na horo ucio makiria. Hindi ukungwiri wa muthi wa kumata gwa thakame kana murimo wa hemophilia guku bururi-ini mambura maria mahanikite mwena wa Port Reitz kaunti-ini ya Mombasa aciari ni moritio methe utari wa murimo uyu kuma kuri marigitari. Ni murimo wa kuganda thakame na ndina experience tondu na mwana wina miaka 37 thaici na ndamumenyire muhoro wa murimo uyu ena mieri 7 tutiwitaga murimo tuwitaga ni condition tondu ni murimo wa gutura naguo na ni murimo tugukihonwo no ni tugicokagia ngatho ni tondu twi na madagitari maitu aria maragitumenyerera na magathie na mbere na gutubundithia. Kahinda-ini kau arigitanio nao makiuga murimo uyu ti wa kugwatanio no ni murimo mundu aciaragwo naguo noguo makiuria muingi ndugetigire gwetha urigiti. Ngienda aciari especially aria young ni makoretwo na ihinda iritu tondu mundu agia na mwana wina murimo ucio ndamenyaga uria gwikana nake. Maita maingi ona twathie gucerera andu mathibitari-ini kana micii-ini aingi maugaga ni korogwo marogetwo tondu matiwi murimo uyu ni kuga atia no moka mathibitari-ini tugeragia kumonereria na makonerio ni madagitari na magakimenya uria mari handle gi condition ino. Kahinda-ini kau arigitanio nao makiuga murimo uyu ti wa kugwatanio no ni murimo mundu aciaragwo naguo noguo makiuria muingi ndugetigire gwetha urigiti. Na ugonjwa huu hauna kamili kwa sababu ni ugonjwa wa kurithi. Wengine wanauchukua kuwa ni kurogwa, wengine wanauchukua ni kama ni laana. Kwa hivyo wengi wamekuwa wakivumilia nao nyumbani. Kwa hivyo wakati mwingine utakuta hata unapata mgonjwa ambaye ameathirika akiwa mtu mzima. Mwingine naye anaweza kuwa ameonekana na hizo shida akiwa mtoto. Kwa hivyo hakuna wakati kamili ambao utaweza kusema unaweza ukajulikana, lakini si kwamba kuwa hauwezi kujulikana ukiwa mdogo. Hata ukiwa mdogo unaweza, ukiwa makini utaweza kujua. Aciari nao makiurio maikare mari maitho kurora dalili cia murimo uyu hari ciana ciao. Murimo wa hemophilia kana kwaga kumata gwa thakame ni murimo mundu aciaragwo naguo na hindi iria mundu anyitwo ni murimo uyu thakame yake ikaga kumata hindi iria agurara kana atemwo noguo igathie na mbere na kura undu uri ukoragwo hari ugwati. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa nie njitagwo Francis Madi. Aikari itura ria Kiahiti mwena wa Nashu Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu ni mamenereirie guthukirio riera ni iganda iria ikoretwo cikirekereria giko itura-ini riu. Maugite ngi ni ciongererekete na njira nene itura-ini riu hamwe na nyoni iria cihuragia giko-ini, makiuga ona kihera kiuru kiria gikoretwo kihofaneirie itura riu gitira mahe thayo wa guikara. Mwarikito Charles Gikunga wa Kariuki ni amurikite makaya mao.
Itora ria Kiahiti riri wodini ya Nacuki Kuyu na guku nikuo gutaraikarika ni ngiko ingiha hamwe na kihera kiuru. Turamaka tondu nginya kiganda giki kiraitwo takataka daipa na nginya ona tunyamu tungi tuhana tuhuno nikirehete ngi nyingi muno thiini wa micira tuikaraga uguo tugakorwo twina thina na ni tari gikuo tutegeirwo. Kiganda giki maugite ni kia magotoni na makiuga ati gitire na matharo mothe macokire kugarurukira riera-ini tukiona takataka nicio ciraitwo guku na ni twarega takataka itura riri. Riera ria guku rithukitio ni iganda na murimi umwe uria urahuthira giko kiria kiunganagio matura-ini kurithia igunyo na kiganda kingi kiria kirarehe giko kuma nja na gugithutukaniria guku. Muingi ukiuga aya matirahingia watho wa kumenyerera maria maturigiceirie. Moigaga kiganda gioka gukuria itura no ithuĩ twarora turona ni ta kunina kiranina tondu giokaga na maundu mangi na tukaga utheru ngi ihurire irio-ini ona kana nyumba ni theru kana ti theru urageria uria ungika no ngi icio itirathira. Munini wa cibu wa itura riri George Muhuri eranĩire ati ni megucera iganda-ini ici mari na kamiti ya ugitiri ya Kikuyu niguo gucithurima na matigirire ni ciakinyaniria ikiro cia kurutira wira itura-ini riri. Tukwenda kurora the hazards iria ingikorwo ikireho ni iganda icio to tutingikienda andu makigea na mathina mau ma ndwari takataka icio na miruki wererwo so tumenye ni atia gubatie gwikwo na kana ikiro cia andu cia miturira yao ni igitwo gwatini. Nake MCA wa wodi ino ya Nacu Father George Njoroge akiuga ni etete kamiti ya ruhonge rwa kuramata maria maturigiceirie a kaunti ya Kiambu niguo onao mathurime na angikorwo iganda ici itigukinyaniria ikiro iria ciathitwo ni honge cia gukinyaniria wagiriru wa maria maturigiceirie cia kuheo mukana wa guthama na kweherio hakuhi na muingi. Guthie kou na tutigirire environment officers ni ma device uria magirirwo ni kuiga kundu kugwe gutheru kuma hau mangiaga gukiga gwe gutheru ri action ire gitikwo thutha-ini ri is upon handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu jetagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Mahoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa Ngorono ya wonjoria ukirehero ni Inoro FM. Amukira ngethi ciakwa hwaini uyo muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Arimi a kahua githii-ini kiaria njui wodi-ini ya Njuki-ini gicigo-ini mbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga riu ni mambikite mihango ya gwithondekera barabara ya kumiria magetha ma kahua. Maugite kwa ihinda iraya makoretwo magitara hathara urimi-ini wa kahua kumana na guthuka kwa barabara mwena ucio undu uria maheanite ari gitumi gia kwendagia kahua kao kuri broker. Mwandiki witu Johnson Muriithi ari na uhoro makiria. Arimi akabwa thiini wa factory aria njui thiini wa wardino ya Njuki-ini ni mugite gitumi kinene kiria gikoretwo gicungirira makoro makiendia kabwa kao kuri mburuka ni guthuka kwa barabara ya kuma mwena wa Rami nguthinginyagia thiini wa factory ino. Twendagia njiro kasi tondu ni twatiganirwe tutibota kureta kawa guko na ngari cia ng'ombe tutinacio bakuve kibikibi ni thina barabara ibana migunda guko anika tukubanda kawa riu guko gatagatika na marigo tondu tutirona gitumi riu gia kawa karakara kena mbia na gatirabota gukinya kundu kuria kuragirire yakendwo gukurenja renja tugakorwo tutiratetheka na ni turenda gukorwo na kindu gitu kuringana muikariri gitwatho thayati ya Medicine we Ellen Nyaga uria akoragwo arugamirire factory aria njui vamwe na factory ya mburi gitumi kinene kiria kiracungirire makoro magetha mathiga ma gwaka barabara ya kuma mwena wa Rami guthikinyagia mwena wa njui ni gukorwo magetha makabwa ni mathiite ndi thutha wa gukorwo arimi makiendia kuri mburuka tondu kuma ndarasa kuthiria njui factory kawa gatikinyaga murimi na remirwo ni gutwara kawa
koguo turona bandu ba murimi turendagia kawa cash tondu ndarabota gukinya factory ke tuthondeke barabara twirutire. Inoro FM ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithie. Ngorono ya wonjoria. Nao onjoria a ngũkũ ndũnyũ-inĩ ya Iciara gĩcigo-inĩ mbunge kĩa mbere ya Rũgongo kaunti ya Embu nĩ macakaĩte gũthingitha kwa biacara yao ũndũ ũrĩa magiritanĩtie na rĩera rĩũru rĩa kĩwonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Maranĩirie na mwandĩki witũ Wilson Mugo. Kũringana na Gideon Kĩũra ũrĩa nĩ mũhũri biacara wa ngũkũ thĩinĩ wa thoko ĩno, agĩtarĩria na kuuga thoko ũrĩ na ngũkũ nyingĩ no atĩ akiuga agũri nao nĩ anini. Augĩte kumana na ũndũ ũyũ nĩũcũngĩrĩrĩte gũkorwa thogora wa ngũkũ ũrĩ thĩ thĩinĩ wa thoko ya Iciara. Makĩria akiuga ũndũ ũyũ nĩũkoretwo ũrĩ wa gũcũngĩrĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ aingĩ magĩteta na kuuga gũtirĩ na mbeca na ũguo ngũkũ itekũgũrwo na wĩingĩ. Na rĩu kũringana ũrĩa thoko ĩbana gũkũ Iciara, andũ akorwo ngũkũ ciĩkuo tũtirabota kuona wa kwendia nĩũndũ rĩu andũ matirarĩa mũno gũkirĩte ũkũmĩte kuma, tũragũra tũgathiĩ gũtega ũguo wasiwasi wona kwenderia ũkendia una survive hivyo tu. Na ino itingĩona mbei teo tondũ rĩu no atarĩrĩ ngũkũ andũ arĩa aingĩ arĩmi nĩ marendia, lakini kũrĩa itirona makũrĩa matina mbeca. No rĩu akora kwĩna mbeca rĩrĩa ũkorona kwĩna mbeca gũteo no mbete kuma 2,500 na ino gũtirĩ no atũgũrire 2,200 2,300 wathi kwendia ũkendia 2,500 ũkarĩaga na befu. Kĩũra makĩria koretwo akĩorota na kuuga nacio ngũkũ iria nini cia kũrĩithia wanacio itikoretwo irĩ cia kũthiĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ, gũkũ akiuga gĩkĩ arĩ kĩmera kĩa ũrĩmi na kĩrĩa ngũkũ ivingagĩrwo kwa wĩingĩ mengĩ marĩmi matiragũra ngũkũ kavindarĩ gaka. Tũu nĩ tũgũtwa 150 na 200 twa kũrĩithia na kũrĩithia tha ino gũtirĩ mũno tondũ arĩa aingĩ marĩithagia nĩ arĩmi a gũkũ na ino nĩ mararĩma rĩu matingĩrĩithia kama vingĩrĩte nũndũ wana irio nĩ thĩna. Tagwa Wilson Mugo. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie hwaĩ-inĩ ũyũ metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ wokĩra ũbataraga gĩkombe gĩa cai, no kũnyua cai umĩte macani-inĩ magwĩtwo Eden Tea. Eden Tea mena mĩcamo ngũrani ya macani na kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Amigad, Amigad, Amigad. Mũrĩmi wa mbembe. Amigad kuma Farmfix Africa nĩ ndawa nginyanĩru harĩ kũgitĩra mbembe ciaku kumana na kĩgunyũ gwati kĩa ngũnga kana fall armyworm. Amigad ĩgitagĩra mbembe ciaku irĩ mũgũnda-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya ũkagetha. Amigad kuma Farmfix Africa yũragaga ngũnga ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩra. Ĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amigad kuma Farmfix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Gitĩra magetha maku na Amigad kuma Farmfix Africa. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Ũgima wa mwĩrĩ. Muthikiriria geithika umuthi ni mweri 17 mweri-inĩ ũyũ wa kana 2026 na kũringana na rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩ WHO ni World Hemophilia Day kana mũthĩ wa kũrora andũ arĩa matamatagia na ihenya thakame, eitha mũndũ nĩ atemwo, mũndũ nĩ aranunuha ona kana maũndũ mangĩ matiganĩte. Na nĩ kũririkana ira Dr. Martin Kurioro ũrĩa gũtũthomithio mũthĩ agĩtũtarĩria aratwĩririe atĩrĩrĩ andũ aya clotting factor 8 na clotting factor 9 nĩ ciga gũkorwo cikĩruta wĩra na njĩra ĩgwete. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ gatagatĩ ka mũndũ ũmwe harĩ andũ 10,000 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ akoragwo na mũrimũ ũyũ. Na tũgĩũka thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ tũrarora tukona atĩrĩrĩ atĩ andũ aya nĩ mathiĩte na mbere na kuongerereka amu mũrimũ ũyũ ti andũ aingĩ makoragwo makĩmenya menaguo nginya hĩndĩ ĩrĩa hita rĩngĩ kamwana karĩ kinya kũgimara, mũtumia akorwo hita rĩngĩ nĩ anyitwo nĩguo na tũrerirwo nĩ acquired, kũrĩa atumia nĩ acquired koguo matikoragwo menaguo, nĩ mũrimũ manyitaga thutha-inĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa agakorwo akiura mũno makĩria kana postpartum hemorrhage arĩkia kũheo mwana. Gũkĩrĩ ũguo tũrerwo atĩrĩrĩ tondũ mũrimũ ũyũ nĩ wĩhithĩte rĩ kwamba kũmenya
wamenyekana wina guo kana hemophilia ni first step to care kana diagnosis is a first step to care. Iyo niyo theme ya mwaka uyu. Makiria moguo ni turaririkania uhoro wigi gutigirira ati nitwathie na mbere na gutetera andu aya thiini wa bururi tondu ira ndirakwiria ati oro shindano imwe arwaru mabataranagia gukorwo magithecwo oro mweri na aria angi marabatara oro kiumia. Oro shindano ibataranagia shilingi 50,000 50,000 shillings per injection. Uguo ni kuga he andu megubatara 600,000 oro mwaka na hari andu megubatara milioni 2.6 oro mwaka. Na gukira uguo ni turenda guthie na mbere na gutigirira atiriri light it up to red na nigetha tuhote ku raise awareness. Light it up red na nigetha tuhote ku raise awareness kana guthie na mbere na gutigirira andu ni mamenya murimu uyu. Ni turi na gicunji gia keri kira tukuhota guthie na mbere muthenya umuthi na Dr. Martin Kuria no we uratutwarithia. Reke tuthome maingi. Nigwenda kugeithia Wambui na geithia muthikiria witu wa Inoro FM. Ni tuguthie na mbere na ukoni tukiruta uhoro wa murimu wa hemophilia. Ni turagwetete ati hemophilia ni murimu wa gukorwo ukiura thakame makiria ma uria wagwo ni gukorwo ukiura, na roga murimu uyu ni mundu gukorwo aciaragwo naguo na muno ukoragwo ukionekana thiini wa twana tunini twa tuhi kana males gukira twana twa tuiretu. Na hemophilia turauga ni ya mithemba iri, hemophilia type A na hemophilia type B. Hemophilia type A mundu akoragwo agite clotting factor ya kanana, na clotting factor ni imwe cia indo iria cibataraga gukorwo ci thiini wa thakame niguo thakame yaku ihote kumata kana itige kura mahinda maria wakorwo utihitio kana ukiura thakame. No hemophilia type B ukoragwo wagite clotting factor number 9, tondu clotting factor ici ciheagwo maritwa kuma ya mbere nginya ya 13. No dariri kana wina hemophilia type A kana wina hemophilia type B, dariri ni imwe ati mwana ucio maita maingi nathia na mbere na gukorwo ningi ati akiura thakame. No murimu uyu ukoragwo wi muru mahinda maria woka na muthemba wa severe hemophilia kana hindi ria mwiri wa mwana ucio waremwo ni guthondeka biu clotting factor either number 8 kana number 9, na hindi iyo tuonaga kana kuma ge kanini ni kanjigia gukorwo gakiura thakame ona gatatihitio kana gatagwite gakagia mutino, na muno joints cia kana marungo-ini ma mahindi nimo mwana ucio akoragwo akiura na thiini. Ugakora either marungo kana joint cia maguru muno haha maru-ini ona kana thungwa-ini ona kana moko-ini, joint cia moko mwana ucio gathi na mbere na ukoni gia kiura. Na ni tondu thakame yo ikoragwo thiini wa joint icio ri ni ukoraga no wage kumenya mwana ucio ni arakorwo akiura, no joint cia mwana ucio ciage gukorwo cikiruta wira na njira yagirire na kaiguaga ruo muno thiini wa joint. Handu hangi mwana ucio gikorwo akiura na thiini na mundu age gukorwo akimenya, kuri ciana cianjagia kura thiini wa mutwe kana kindu twitaga intracranial hemorrhage. Na iyo ni ikoragwo yugwati tondu mwana ucio angianjia kura thiini wa mutwe no agie murimu wa stroke na ona acungirie gukorwo akiurwo ni muoyo wake. Githimi kia murimu wa hemophilia, muciari agikorwo agiciria mwana wake no akorwo ena hemophilia, he bata mutware thibitari-ini niguo thakame yake ikorwo igithimwo yonekane kana ina clotting factor iria ciagirire. Koguo mwana amenyekage na murimu wa hemophilia na undu wa guthimwo clotting factors thiini wa thakame. Na angimenyeka ena murimu ucio, wega ni ati murimu wa hemophilia no uhote kurigiririo kana gukorwo ukirigitwo na njira ya kuheo clotting factor iria mwana ucio atari nayo. Ako ni clotting factor number 8 no akorwo akiheo thiini wa thibitari kana clotting factor number 9. Ona gutuika ti urigiti wa ihinda rimwe, no mwana ucio ni aribataraga maita maingi gukorwo agithie thiini wa thibitari niguo heo clotting factor. No njira njega ni gukorwo ona mwana ucio agihota kumenyeka ati ena murimu uyu ni egukorwo agitaririo ni ndagitari hamwe na muciari uria agwo ni gukorwo akirigiriria gukorwo agitihio kana agika maundu maria mangituma akorwo akiura thakame. Ona gutuika murimu wa hemophilia ti murimu very common tugathini wa bururi mugima ni andu ta 5,000 nginya 10,000 makoragwo mena murimu wa hemophilia. No athikiriria koguo gikorwo hita ringi hindi ingi na no atauka ati kuri andu matamatagia thakame na ihenya, uguo ni kuga ni gubatara guthie thibitari. No igwire ati athuri ni inyo mwerekerio ni horo uyu muno makiria, ona nginya hindi ria taringi wa migwa kahega kukerwa atiriri hindi na kana gimaraga gatirahota kumatia thakame na ihenya ona kana ni kanunuhire kana ni getemire, ndukoyagiririo ndu ucio ro uguo thi thibitari uthuthurio na nigetha umenyekane wambiririe urigiti tene. Ni ngwiraga ugima mwega wa mwiri ni kirathimo no muthi kuma World Hemophilia Day na turerwa atiriri ati
diagnosis first step atukia. Nie jitago Wambui wa Muturi, yana mahida mega, mena afya njema ambayo ni baraka kwa kila Mkenya. Bye bye. Ugima wa mwili. Shoa shesheni yako we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni Mwaki. Shoa. Kenya na Tanzania Hispania Oene twakera mo akatoke nyitwa ni thigari gwetu mugambo na ingĩalo twaũrirwo twana gatandu maguthĩtwo nĩ mũgithi mami yalo twaũrirwo twana gatandu maguthĩtwo nĩ mũgithi kũrikwo biũ yani mami Mwaki kyoe banga ndario dio kale mie masambaine kyoe banga muthea batithagia werirete yarariganirwo mbere itana kũigĩra makara barainyarĩte nĩ kũremia maguti kwando agatarũkĩrwo nginya konagwo nguo cia thĩinĩ kinya wetha nguo ya kumera baramokaga kyoe banga ndario dio kale mie masambaine kyoe banga muthea batithagia werirete ekemera no nginya gemere azadi abundane kyoera gomane mateke kyoe banga ndario dio kale mie masambaine kyoe banga mubea batida ya verirete Janeti dari kaewoni yatake dumo kuma wandiga beuneta merieta tu naniendo na marua Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Janeti dari kaewoni yatake dumo kuma wandiga beuneta merieta tu naniendo na marua Janeti dari kaei wera wagire kana worire ya ineria Victoria Janeti ogitega thamaki Janeti dari tererirwo nĩ ũketi nĩwonekire mũhaka-inĩ ũgĩthiĩ Uganda na nĩ njugage ũrĩa ũgĩthumo Mũthenya kĩroko gwathera harĩ mũndũ ũmwe ndirikana na kanitha Ngai amuongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi akuire ndakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami anjiara ningĩ akĩhĩrĩra maiĩ nake kĩoka nyondo cierĩ wĩwĩ mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kĩhingo na nokĩo ndaimana thone hĩndĩ ĩrĩa
kiona ikega twangome mbirira ine mami wetu kariganira mami maito waithera enjoy gociara na gairigo tuigo na no kiona ikona tole. These are the things, these are my things, these are your things, these are the fundamentals, these are the things, these are my things, these are your things, these are the fundamentals. Izini vitu, izini zangu, izini zako, izini fundamentals, izini vitu, izini zangu, izini zako, izini fundamentals. Izini siendo, izini siakwa, izini siako, izini fundamentals, izini siendo, izini siakwa, izini siako, izini fundamentals. Wakitomo wanachomeka kule, wacha ngoma itambae. Wakibandu wanabandika kule, wacha ngoma itambae. Wakitomo wanachomeka kule, wacha ngoma itambae. Wakibandu wanabandika kule, wacha ngoma itambae. Iyo, wacha ngoma itambae. Iyo, wacha ngoma itambae. Iyo, wacha ngoma itambae. Iyo, wacha ngoma itambae. Wacha shabiki aseme nataka kucheza ngoma gani kwa sasa. Tatingisha kichwa mabega kiuno kipenda tatingisha tabata. Wacha shabiki aseme nataka kucheza ngoma gani kwa sasa. Tatingisha kichwa mabega kiuno kipenda tatingisha tabata. Na kama na feel muziki sema unge ucheze na sisi sema na kama na feel muziki sema unge ucheze na sisi vipele jike vipele chiku vipele susu vipele ni kwivuria na mutukanio mwaki wa DJ Macdoji Msapiri. Ameumbwa bonge la jinsia back there jinsia nikamtosha nikawish pia anipe namba nitamvutia months later data nikamfuga ndani ya keja akaanza kuzingua anatoka na mwezi anarudi na jua najifanya sijui kuna jua patikani kuku na dua asikusumbue machende huyo asikuzengue mapepe huyo asikusumbue machende huyo asikuzengue mapepe huyo yatulia huyo natoma huyo mamoto huyo mapepe huyo Rugusala kamongedo watanda kamongedo watanda mwana kamorongaro ndotikomu mwana kamorongaro ego tekania doko ya marigo na nyanya na mokinyokeria wadoido na mokinyokeria wambaka yonetembea kwa bahati mbaya kwa bahati nyaru mwana akinya ikoro ya mutore akinya ikoro ya mutore ngatenge manademu etamoramba ngatenge manademu etamoramba akinyete nyako imwanake arondwa nenaka imwanake onini nyore jase na wethe nyore kimizi onini nyore jase na wethe nyore kimizi mwanake kuona mwiri tu muthaka na ma
kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi, Inoros Finest, DJ Mac George Msaperi. She tell me why we me love how you sing. Me love the style and the vibes you are bring. Anasema bina harmonica na misi taririka hadi nicheze tu. So I tell her Monica in the ale mama, ale pusa kuna how true hardcore. Tell the selector she want hear it tune. If not, she's leaving soon. When they play that tune, she be there on the floor. On the replay, she be begging for more. And she's not leaving there up until the early morning. Inoros Finest, DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe? na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe? Inoros
Inoros Finest DJ Mac George Msaperi ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. Thĩinĩ wa concert cia athũngũ nĩ kũhũragwo beat teo na gũtirainwo na ndagĩka 30 andũ marũgarũga andũ na maugĩrĩrie na matirĩ nginya na MC kana hype man na nĩ maramũrĩkwo nĩ matawa ũguo mena matawa mau marĩa mateng'eragwo kĩrĩa disco lights laser lights marĩa marĩa mathi gutemenga tiga maya magwiko maria mo magwiko guo ri magwiko guo by the way matiendagwo marorwo matiendagwo mang'etherwo ni andu epileptic do you know that ona ginya ona wewe mwene ri ringi kumurika oguo endu ria githiururukaga ugathiururuka no nona kingi ukagiseto uthio waku ukiguaga nginya rigi gucina rigi gutithiria gutithiria no ni hari kangi ndendete muno na ngathi kuji gatihuthikaga okay gakoragwo kali strategic handu gakanaga na gakahora piu gakana cha gakahora cha rure nona nginya ukiina kahoro mani wone kaka unyite ndwakona ginya nona ginya gate kaigitwo thi uguo katari na mundu gakimuri kumani wona gathunguthire mani ari anda kari ho gaguthunguthia andu riu ri concert icio ri na ciitiriagwo ni andu matai na hinya wega aca cienda mundu wina mayu na ni ithiaga ringi na ringi gatuika atiriri andu ni marakirĩrwo for some time makaina o ene na tunua twao hatari kiria hatari mundu ramali mugeni wa gitio concert icio maita maingi cikoci cia rock rock kana reggae yes na ciuma umiragwo ngwiciria nga concert iria ciumiragwo muno ni rock na reggae maumagira hiyo watu utokea sana mugithi ona guo andu ni maumagira no tubangaga migithi miingi hamwe but of course migithi ri ni dio style ria iragwo ni ya Salimu ri ni atia gwacenjirie because it is no longer the same right now ri thaici gutire mundu uraina one man complete no one at all ata nani gutire mundu urahura one man guitar oguo ate na muhuri wa mareve nake na guitar keina haha hakuna that is the hardest art actually art iria nditu muno ri ni ya one man na stand up comedy whereby it is one person with your audience hatire mundu urakuhe backup hatire mundu uragukiu hatire mundu urakuririkania for you to be a good one man number one lyrics you must know all ndugagutithia handu number two you must have good breath nigetha ni undu wa intonation umenye tukiina nawe ukihe backup ri handu gutithia uhihie nego inatiriri ni wanyonera muiretu mu nakamwero muhore nitukuinaga nawe aya tani tuine ni wanyonera muiretu mu kamwega muhoreri muiretu tari inegene ombe tongai akiendaga aigwa ni onwo thi riu ugathie na mbere owe ni wanyita so ni tugutiganira the problem with one man ndungihuhia ukire abana ni hindi ri urahura gita you breathe in you breathe out once you pick it lazima uende mpaka chorus ndio unyamaze tena that is number 2 number 3 you must have a strong voice no ginyoko we na voice strong muno mugambo uguikuruka thi rwimbo rwa mundu ugwitwo Kamaru na wambate iguru pio rwimbo rwa mundu ugwitwo Kamande wa Kioi oneho you must be able to do that ati andu aria mari kuo tha iciri mena backup na mena gita ingi marahura nacio ni ukuona ona kwa laina mari ari wiki ni turauga ni wanu mani ri
ena mundu wa keyboard nena mundu wa gita nake kana at least mundu wa solo wa kumuridi akaridi kana ule akamuhurira rhythm nake akaridi umenye wanumani iyo waiguaga hau na Salimu na Maiti Saudi iyo waiguaga hau gita icio ciothe niwe urahura hatire kindu kingi ni wewe mwene ai guoko thi ginya ki uriguaga o snare na gukuthutha na mundu wa kiki guti kindu kingi uraigua akiria gita yake nikio waiguaga akihota muoyo Jesu muoyo akagambia tu agakira akareka muine tondu gutire mundu ungi urahura kindu for you to be a one man guitar you need to have all these qualities ni dito muno ni one man na stand up umenye ni wewe wiki na audience yaku na audience hiyo umaboe maguote umaboe menyitanirie ni maigagiria mundu gikombe ni haraka ni wehera toka hapo wewe utie distraction ikirite riri kwirwo ume hau ora gikeri arindi twathiite na riri okindi ona ndiakiri mumemerekia aca ndakiri audience uguo no ndakiendete rwimbo muini umwe nguthi guku gikuyu-ini ri agatuika ni aroka koina atinire Isa makaida ndo makambia kuga akuje aje akiwa yeye ale igoro yo uthi stage kumbe ona maranyua nao hari ona omereire aume nigetha maumanie nao bamwirire ngai ucio wakunurwo ndoru akeri utio nyone ngonire maumite nake na kuma mamuete iguru agioka ngigwa ari stage atiriri toinere agere etari oguo script yari ndari undu ungiekire microphone irekia Nakekeno gikiingia muno itura riu iracera hoini na ndaika 43 rigukurire muthuri rigukurire ndo kuigua gwikora guo no wageithio muno ni mundu witagwo Caro Euro ajira kugeithia muno washoka ageithio muno ni mundu witagwo Flozi Wairimo ndageithika muno Njeri yes Milka Kirago Esther Du kijana wa Gas wa pale Dandora Monica Kinuthia na mundu witagwo Jessica Wairimo Flora Njeri Nongari Mogari Bino wa Bogua na wageithio ni mundu witagwo Mage Mushiri umesalimika watu wanasema kusalimu sana umesalimika sana umuthiri kuria Mwea kuri mathiko mauma mwena ucio na hari mundu umwe anga ni makioine wega na rigiji rigiji uga ni akugeithia Munas na thimu ni akugeithia acakai ithe ndukiuria magikagirirwo kiria loud speaker agacoka kanyitithanirio kamero na haha thi andu aitu muri okuo cia thirakara no mwiyumitie ona cia thirakara na wacakaire magagikenerera mutongoria wao agikena muno agikimariria akiheana rambirambi na condolences agicokeria kanitha ngatho ni undu wa gugithie mucio uriku ucio gugitwara mahoya akiuga riu mukiri okuo ni murakiona uria tuhinyiriirio ari mundu etaga thogo ndio ino ni gathogo wicha gathogo ni wa itura riu akwara mahinyiriria rokari ina tondu igwe tari orokari tondu ni etitie mucere gathogo gathogo ni ona ni aretia mucere kare guku riu mucere witu turagurwo marie mucere ku Mwea agura kuma itura ringi na magikuria agakimurera guku nigetha tugituike ahoi nigetha tumuinamagirire riu ucio ri na rio the maramu support ri tu ni akunyaniria ruriri
hokera muheshimiwa umwe auga atiriri hau kamero-ini, shame on you. Akiuma na kamero ri akeheria thimu nigetha uria ndakaigue riu rigijire rigijira na kuigua shame on you tondu uma na thimu ri ni mundu very intelligent uguo ndu akuga shame on you akugagira kamero-ini no akeheria thimu riu uria ndaraigua uguo rigijia thire ona mbele na ki ndona maruta na ndaya cine maharurukanio kuria thi magitunyana riu ndinamenya atiriri kama utunyanaga thimu kana kamero umenya atiriri thini wa bururi uyu agikorwo kuri ihinda rioru muno ria gukua kaba ungikua ihinda riria ringi riothe no ti kuma ha nginya hindi ya githura aca we because these people ne mareka ne makuragia na showdown citahana na itetari mathiko-ini manyu and it is rather unfortunate very unfortunate honest ni tondu riri probably mundu uria tu kungithi kugia na showdown cia muhiriga ucio akuite ri abatiaga kwe muteti we mwene na ti muciari wake kana u wake baba ona ti guka ona tari kuria kara uri ni mathie matindikane atiriri no mundu atitwo ni meta-ini ri ona titigo guo ona teti taru ma MCA maraigua he andu hakuitwo riu kwani kina aspirant ya MCA niki giti kia MCA kiguciriria andu uguo ni nyona atarira ithikire kuhotana nginya muraki maroro uguo kona fio nie guku tigwitu tuge wathire gitana guku Kiambu guku tigwitu mundu ndimui no ndagathurwo wathina guku Kajiado ona andu acio thetia Gikuyu mundu ucio ndwikane wa one term kane wa 2 term kane wa 5 term kane wa term gukuako no amurora kwira renda giti kia MC ukona we ndugathurwo we ndungithurwo ona approach yaku ya maundu ri ndugathurwo ndiramenya niki era kadengira njira gatiriri no ngi hau kwambira ndoi matura mothe nie ndiratumiro ni andu aguku maranjira nyambe thie njire andu matura mau mangi mothe ndigie guku to ni kuo mucii na ni ndumitwo ngerwo gutire mundu ungitiga riu tiga riu we riu no guku mucii tu ndirwe njiguithie ki andu aguku njiguithie andu aguku nayo kandengi hau ndaikarite handu ngihurwo turatu kuraina gatoro kandengi retira ni tiahira mwira atiriri o data yake uma hau uthura wira go matura mangi ugundu igua gastori gaka nini ndakuhe atiriri yamwira atiriri aca no kone atumitwo matura mari kuna aturaga guku gastori gaka nini ndakuhe but for the sake of this conversation nigugacokera kana gwitũ nĩ arũgamaga o gĩtĩ kĩa MCA yathuthĩra andũ rĩu mũthenya wa mũico rĩ harĩa twathire gũcemania rĩ actually nĩ ma-agent arĩa ĩrenda gũtũma polling station nĩgetha makamĩrorere kĩ kura ciayo makiuga atĩrĩ na tondũ ciaca ciathira andũ mationanaga rĩngĩ rĩ reke tũthi tũrĩhwo ũhoro ũyũ tũnina ithuĩ tũrokeo wĩra andũ mathiĩ marĩhwo ma-agent marĩhwo rĩ twarĩ na ũguo ka restaurant-inĩ na no harakĩendio gacohi makĩrĩhwo rĩu rũciũ rĩ mũkĩroke wĩra na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ o mũndũ kĩrĩa araheo rĩ ũmwe icio ingĩ rĩ tukanyua tũgĩkũngũĩ andũ makĩheo mũndũ mũcuba icio ingĩ tukanyua gĩkamĩiden speech cimwĩnjeria akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ mheshimiwa nĩ ũreka wega mũno na wĩ mũtana no ndũrendwo maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Bũrũri wa Kenya nĩ ũhoete ũteithio wa kĩgĩna gĩa kũgũithia itiga gũtheka
Niki. Zokera. Bũrũri wa Kenya. Tiga gũthekerera bũrũri. You're not being patriotic. Ti bũrũri ndĩrathekerera. Nĩ mũhoi. Thikĩrĩria. Okay, nduĩke serious. Bũrũri wa Kenya nĩ ũhoete ũteithio wa kĩgĩna gĩa kũgũithia maguta. Na urenda uteithio ni bengi ya thĩ. Arendia bengi ya igũrũ. Tũgũcamba. Tũgũcamba. Tarĩkia njarĩrie bengi ya thĩ. Kĩama kĩa ODM kwagithia kĩene ũhoro wa kwĩrĩkana atĩ mĩario gatagatĩ wa kĩama kĩu na kĩama kĩa UDA nĩ nĩrĩkĩtie gũkũbũbana atĩ ODM rĩ wa ndua rĩu ndirahota kũheana ũhoro ũyũ wega. ODM ĩrauga atĩ nĩ maheni ithuĩ na UDA tũtimenanĩte tũrĩ o kimoja. Tabarĩinĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka ũteti wa kũhũthĩra mbatoni cia nyanake goons. Atĩrĩrĩ, Kenya nĩrenda meni iheo ũteithio nĩ World Bank wa kũgũithia irũni. Nona Kenya thaa ici mani ena gabakũri. Bengi ya thĩ nĩ kũhenio mũtikamahe. Don't give them. Nĩ makũrĩa. Bengi ya thĩ mangĩenda kũgũithia maguta no magũithie bũrũri ũrĩ na mbeca nyingĩ biũ. Bengi ya thĩ nĩ tũreka gũbia cigarande cia housing. Bengi ya thĩ mũtigetĩkĩre. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6. Ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Icenio rĩa thogori tukimurika thogori na njĩra nyandandũku uthereme biacara-inĩ yaku. Nĩndakũithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM ngĩhoka nĩ watidia wega. Niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Rĩmwe nĩ ndĩroragĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ngaigua tha tondũ bũrũri wa Kenya angĩkorwo he kĩndũ ũtangĩkorwo wagĩte kana ũgĩte ũnyihu wakĩo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo big bright ideas cingĩtũma tũhote gũkorwo tũgĩkũra, no nĩ ithiaga igakua na itikuagĩra handũ hangĩ, iguagĩra kĩgongona-inĩ kĩa kĩndũ gĩgwĩtwo gũkorwo gũtirĩ na mĩbango mĩega mĩkinyanĩru kana policy ya gũtigĩrĩra maũndũ nĩ macenjia, mawatho macenjagĩrio nuthu ya mawĩra, mũndũ ũrĩa ũgũkĩte kũigithia agatuĩka nĩ akua ngoro. Angorwo nĩ kwĩ execution gũkaga mĩbango mĩega na mĩkinyanĩru kana implementation ĩgatuĩka ndĩrathiĩ na njĩra njega, tũkaingĩria siasa mawĩra-inĩ megiĩ ũthii wa na mbere magakua na makaga gũkorwo makĩona ũtheri wa rũciũ, na tũgakorwo tũkĩaga gũkorwo twĩna rĩciria ritũ rĩkorwo rĩtige gũikara rĩrĩo project, rĩgatuĩka rĩu nĩ biacara na ecosystem ya biacara, na tũkorwo tũgĩciria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo alignment ya andũ arĩa metagwo stakeholders, thirikari, private sector, nginyanagia na mũingĩ wa Kenya. Nĩ tũragĩte maũndũ maitũ maingĩ mũno. Naenda kũmenya ũguo nĩguo gũikaire kahinda-inĩ gaka rĩ, teyũrie maũndũ ta maya mathire kũ, tondũ makoretwo mekuo makaiguĩka me meciria mega magacoka makora. Nĩ tũragũkorwo tũgĩciria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo BRT, na tũgĩtuĩka nĩ twacora mũkururo ũmwe wa gũtigĩrĩra atĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ cirakorwo ikĩgerera gacĩra kamwe nĩgetha ikeheria kĩndũ gĩgwĩtwo congestion kana kĩndũ gĩgwĩtwo jamu mabarabara-inĩ ma gwitũ, na tũgakorwo tũkĩonera andũ aingĩ mũno njĩra ciao cia gũkorwo magĩthiĩ.
gũthiĩ tondũ Nairobi ĩteaga mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo traffic o mũthenya na o mwaka cigagĩthiĩ ciongererekete ũguo. Korwo nĩ twakorirwo tũkĩrũmĩrĩra mũbango wa BRT gũkinyia mũico, hihi nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkorwo macenjetie, no nĩ gwathira gũkĩgĩa ndiri ũhoro-inĩ wĩgiĩ gwĩka funding ya mũtaratara ũcio kana project ĩyo, ũgacoka ũkagĩa mawatho ũmũthĩ maretĩkĩrĩka rũciũ magakanjwo tũkambĩrĩria kuona maũndũ mangĩ, mawĩra marĩa mangĩathondekirwo makĩnyua maĩ, maũndũ marĩa mothe mangĩarĩho ma kũmanufacture mabathi mau makĩnyua maĩ, na rĩu ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa mataũni tondũ mangĩoneka mena order noguo mũndũ angĩrĩria gũkorwo akĩrĩ mũigithia kuo, maũndũ macio makanyua maĩ. Teciria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo EPZ, Export Processing Zones, ici ciabataire gũka itue Kenya, bũrũri ũrahota gũkorwo ũkĩmanufacture indo ciaguo, ciũke na kĩndũ gĩgwĩtwo tax incentive, na ikorwo cigĩciria ũhoro wa kwendia indo nja ya bũrũri na igĩthondeke mawĩra. Arĩa ciarutire wĩra kwa ihinda makiri maingĩ ma andũ makĩandĩkwo wĩra, na tũkĩona twagacĩra mũno mwena-inĩ wĩgiĩ textile, na kũringana na kĩndũ gĩgwĩtwo AGOA kana rungu rwa AGOA tũkĩona twagacĩra mũno. No rĩrĩ tũkĩgĩa na kũndũ kũmwe kũrĩa tũratwara indo kũrĩa mwena wa Amerika, tũgĩtuĩka nĩ twatuĩka over dependent na tũkĩaga gũkorwo tũkĩararamia gĩtama, koguo ũhoro witũ wa gũthondeka mbeca ũgĩtuĩka nĩ wanyiha na gũkĩa competition nene mũno kuma kũrĩa mwena wa Asia. Nĩ kwambia rĩciria mwakinya gatagatĩ mũkaingĩria siasa, mũkacenjia mawatho, maũndũ mothe magakorwo magĩũka mabaragacanĩte. Incentives ici itingĩhota gũkorwo igĩteithia kwaramia gĩtama, hau nĩho ũhoro warĩ. Tũrarĩ na Grana Kuraru, nĩkĩ kĩramĩrĩire ĩka mirioni 1 ciria cirabataire gũkorwo i under irrigation, tondũ ithuĩ nĩ tũkoragwo tũrĩ andũ matarĩ na mũtaratara mwega, angĩkorwo mĩaka yothe kuma tũgĩe wĩyathi tũtirĩ twahota gũkorwo tũkĩhũnia. No rĩrĩa mbeca ciaitĩrĩirwo kuo rĩ, tuonire mbeca icio itinahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire, twerirwo anga mbura nĩ ciagire kuranga, nĩkĩ gũkegwatio maũndũ marĩa mabataire gũkorwo ho, planning yothe ĩgĩkwo, na tũgacoka tũkaigua guoko gwa siasa, guoko kũnene mũno kũrĩa gũtũmaga maũndũ mage gũkorwo magĩkinyanĩra kwĩho. Konza Technopolis ĩno nayo yabatiĩ gũkorwo ĩrĩ Africa Silicon Savannah. Ũguo nĩ kuuga ũhoro wĩgiĩ tekinoronjĩ ũbataire gũkorwo ũgĩthiĩ karatathi, nĩ gũthiĩ ũndũ ũngĩgucĩrĩria andũ a kuma na nja moke maigithie na ũthondekere mamirioni maingĩ mũno ma Kenya arĩa marathondeka wĩra wao rĩu kũgerera mĩtandao ya kĩrĩu na ũhoro wĩgiĩ tekinoronjĩ na njĩra njega mũno. No rĩrĩ reality ĩronania investor ũcio ndokaga hiũhĩte, nĩ ĩronania delay kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũigua nĩ gwakwo ihiga rĩa mũthingi, ndiũ tũkinyĩte ha nginyanagia hau twakinya, na ũgacoka ũgatuĩka kaũndũ kamwe nĩ karetererio ihinda rĩnene mũno kangĩgatuĩka nĩ gakinyanĩra. Gwĩkururia gũkũ rĩ nĩ kwaima andũ mweke, nĩ gwatuĩkĩte nĩ gũkũrivaivwo kĩndũ gĩgwĩtwo cashew nuts, nĩgetha naguo kũgĩe na mũbango mwega mũno, no gũkĩaga coordination, mũrĩmi ndasapotirwo ũrĩa angĩekire, na gũgacoka gũkagĩa na linkages cia kĩndũ gĩgwĩtwo thoko. Gĩa na weekend njega, niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũri, tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Boyji. Oh yes. Thĩinĩ wa tabarĩra icenio rĩa thũgũri. Oh yes. Gĩka tũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Niĩ ndirona ũndũ ũngĩ. Ona hũ. No njugire nyambe nyihe mũno. Ngĩcakaĩra bũrũri witũ ũgĩthiĩ kũhoya ũteithio. Ona hũ. Mambe moe kabakũri matũratũre. Coke mathiĩ mare bara. Ũngĩenda gũteithia bũrũri wa Kenya, pay bill number nĩ tũkũmũhe. Thank you muno muthikiriria, asante sana kuma rĩrĩa tũkĩambanĩrĩirie twatwarana ndũrĩ ũratũtiganĩria, Ngai atũkinyanĩria nĩ tũgacemania o haha mũthenya wa rũciũ tukĩracũria. Nĩ niĩ ngakorwo ngĩracũria rũciũ handũ-inĩ ha Njomo wa Nyathĩra, nawe mũthikĩrĩria wa Cũga tũgacemania mũthenya wa Monday. Tũrainũka kũ? Friday nawe ĩkamanene kinene kĩire one hũ njĩtaga karĩmũ mũkũrirũ nĩ wa mũtimia ũmwe wa kũroterwo ciana rĩ kwĩyangĩra. Have a good evening. Wena DJ MACJOJ. Wewe Maze, leo si tuko na jamaa wa Limuch. Bwana Man Kembu. Mugithi. John Kembu. Bwana. Na mdenga anaitwa Tess. Tess Praise. Umwambie nimemsalimia. Huyo sana Huyo sana, wachana na Kembu. Sawa tukicemania mathaa macio maku mathaa 4:30 cia tuko Mugithi wa Inoro FM, Inoro TV. Njĩtagwo DJ Mark George Msapere. Nani mwingine? Nira niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Mũthenya wa rũciũ rĩu kwaria ma nĩ twathiĩra twathiĩ gwĩ kanyinyi. Inoro FM.
Bũrũri wa Kenya kũhoya ũteithio wa kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria kũgũithia thogora wa maguta kuma bengi nene thĩinĩ wa thĩ. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩagithĩtie kĩene ũhoro wa kwĩrĩkana atĩ mĩario gatagatĩ gakĩo na kĩama kĩa UDA nĩ kũbobanĩte na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka ũteti wa kũhũthĩra mbatoni cia nyanake gũkũ bũrũri-inĩ. Comrades power. Comrades fagia. Come next week Monday we will be marching to State House. The solution of the hike in the fuel prices of the world is not in demonstrations. Turamaka tondu nginya kiganda giki kiraitwo takataka daipa na nginya ona tunyamu tungi tuhana tuhuno. We cannot stop what has not started. Our negotiations with ODA has not started. Aciari ni makoretwo na ihinda iritu tondu mundu agia na mwana wina murimu ucio ndamenyaga uria gwikana nake. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Bũrũri wa Kenya nĩ ũhoete ũteithio wa kĩgĩna kuma kũrĩ bengi nene thĩinĩ wa thĩ nĩguo ũhote kũng'ethanĩra na moritũ marĩa macũngĩrĩirwo nĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Iran ta thogora wa igũrũ wa maguta. Gavana wa bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ Kamau Thuge nĩ woheanĩte ũhoro ũcio akĩaria na nyũmba ya mohoro ya Reuters mũciĩ-inĩ wa Washington bũrũri-inĩ wa Amerika keheri-inĩ ga kĩgomano kĩa rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kĩgĩna IMF hamwe na bengi nene thĩinĩ wa thĩ. Na tũrĩa Sam Njuguna aratarĩria maya mokĩte oro rĩrĩ thirikari yagithĩtie kĩene arĩa marutĩte mũkana wa gũtabania mĩrũrũngano magĩtetia thogora wa igũrũ wa maguta. Akĩaria na njĩra ya mwanya na nyũmba ya mohoro ya kĩmabũrũri ya Reuters, gavana wa bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ Kamau Thuge nĩho aithũrĩtie kũna atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩkĩtie kwara rũhĩ ũkĩhoya ũteithio wa kĩmbeca kuma kũrĩ bengi ya thĩ hĩndĩ atekũhithũria nĩ mũigana wa mbeca cigana Kenya ĩrahoya, agĩtarĩria mũbango wa Rapid Response Support wa bengi ya thĩ nĩ ũthukagĩra mabũrũri manjĩka cia mbeca irĩ nĩ cia kũmahotithia gũkorwo makĩhĩtana na gĩthagathago gĩa kĩwonjoria. Thuge augĩte ngombo ĩyo hamwe na ũteithio kuma rũhonge-inĩ rwa kĩmbeca thĩinĩ wa thĩ IMF nĩ ũkũhotithia kũrira a Kenya kumana na mũrigo wa igũrũ wa ngombo amu bũrũri wa Kenya ũkwĩgwatĩra mbeca icio gwa thogora wa thĩ. Itacũkia rĩa kũhũgũkĩra bengi ya thĩ na kũmĩarĩra rũhĩ rĩroka mwaka ũmwe thutha wa mũbango wa nahau kabere wa Kenya na rũhonge rwa IMF gũkinya mũthia tarĩki 1 mweri wa kana mwaka mũthiru, ũndũ ũrĩa watigire ikereka rĩa mũthia rĩa mũigana wa dora mirioni 850 itarekereirio, ũũ arĩ nĩ kũringana na riboti ya Bloomberg ya mweri wa gatatũ mwaka mũthiru. Na maya maroka rĩrĩ thirikari ya Kenya ĩthiĩte na mbere na gũtetera mĩtaratara ĩrĩa ĩtacũkĩtie ĩrĩ nĩ ya kũrira a Kenya kumana na kũhatĩkwo nĩ mathogora ma igũrũ ma maguta. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ athingatĩte a Kenya kwaga kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ, agĩkinyĩrĩria thirikari nĩ ĩhotorete ũrĩa ĩngĩhota gũtigĩrĩra nĩ yathaitĩra Mũkenya kumana na mathogora ma igũrũ ma maguta na marĩa marĩ thĩinĩ wa thoko ya thĩ. The solution of the hike in the fuel prices of the world is not in demonstrations. Even if you demonstrate, that price cannot change. We will take other measures in the short term and in the long term to make sure we caution the people of Kenya from hikes that are associated with the rising fuel prices. Mwena-inĩ wake President William Ruto kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ agathĩkire kĩrore watho wa kũberegenya igoti rĩa VAT maguta-inĩ na kũrĩikũrũkia kuma gĩcunjĩ gĩa 16 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8, watho ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ mbunge ya bũrũri mũthĩ wa ira. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ikundi cia mbeũ njĩthĩ arika rĩa Gen Z no ithiĩte na mbere na kũmenereria thirikari nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre na njĩra ya gũtigĩrĩra thogora wa maguta ndũnambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Mbeũ njĩthĩ acio rĩu nĩ marutĩte mũkana wa gũcokereria mĩrũrũngano kiumia-inĩ gĩũkĩte. Oro rĩrĩ nao maabitha a borithi maugĩte matigetĩkĩrie mĩrũrũngano ĩtararũmĩrĩra watho. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Comrades power. Comrades fagia. Magĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wao Shadrack Lukuru, mbeũ njĩthĩ aya morotete thirikari nĩ irekanĩro ĩtahingagia
cia guikorokia thogora wa muturire makiuga muingi ndugunekete ona hanini indi no kuhinyiririo makiria ni kwambatira gwa thogora wa maguta. We are tired, Mr. President. We want to take this opportunity to give you an ultimatum of 72 hours to ensure that the fuel prices are back, or else come next week Monday we will be marching to State House and enjoy the privileges that you are enjoying from raising. Oho no marutite mukana wa gucoka mirurungano-ini angikorwo thirikari ndikuramata thogora wa maguta riri utongoria wa honge cia ugitiri kaunti ya Nairobi ugite ndugwitikira mirurungano mugaru na watho. Amani Kise ni mutongoria ngwataniro-ini ya mbeũ njithi rika ria Gen Z. We want to tell them we've had issues of goonism ahead of the Tuesday demonstration. We are coming in a peaceful way. We are coming to exercise our rights to picket and rights that are really entitled and entrenched in the Constitution of Kenya. Comrades power. Power. Comrades power. Power. Una kuria uguo mathiete na mbere kuria aruna kwiyumiria na kwiyandikithia taiki ya kura ari ta njira imwe ya kumatha utongoria mwega githurano-ini kinene kia mwaka wa 2027. Na barabara yao ni 2027. Barabara yao inaanzia State House, barabara yao inaanzia kwa hizo maofisi, barabara yao itaishia manyumbani kwao, and that's where they are going. Young people, it's your time to rise, go for those seats and fagia all the parliament. Adi ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye jetagwo Wainaina wa Kamukwa. Na riu tuhugukira riboti ira tukumurika na njira ndiku tabarira-ini ya utauku hwa-ini wa umuthi. Na mutugo wa ateti wa kuhuthagira batoni cia nyanake gutumura ngahiha micemani-ini ya kiuteti ukoretwo wihiriirie na njira nene guku bururi-ini kuria nyanake icio ikoretwo igicungirira hathara nene na nginyagia gutihangia andu. Na mutugo ucio no uthiete na mbere na gukomithio na njira nene oro riri na wateti makoretwo makiorotana tore Mwandĩki Simon Ngure aratariria. Ngũĩ iria cikuruhanĩtio na nyanake cia gũkomborwo gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti cingĩaga kũhũranwo nacio cia gũtema mwerekera mũru wa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kĩonia akĩũria thirikari gũtigĩrĩra nĩ yahũrana na ikundi ta icio. We do not want protesters shot, and we do not want to get into a country of goons. The government of the day has the single responsibility of ensuring that goons are removed from our midst. Cannot be part of our politics. They cannot be used as a political tool. Kaunti-inĩ ya Nyandarua mbeũ njĩthĩ maugĩte ona gũtuĩka ateti nĩ marorotana igũrũ rĩa nũ ũkonainie na ikundi icio, o morotete thirikari makiuga nĩyo ĩkoretwo ĩkĩgitĩra nyanake icio, kuona arĩa maranyita thirikari mbaru nĩo makoretwo makĩng'etherwo nĩcio. Na acio nĩ ũhoro wa thirikari. Nguni icio mũratũma rĩ, tigai gũtũtũmĩra. Nĩ inyuĩ mũratũma ona bũrũri witũ ũthũke, andũ makahinga biacara, andũ mageka atĩa, gũgakorwo bũrũri ndũrathiĩ na mbere, na ũcio wothe nĩ mũtugo wa thirikari nĩo mareka maũndũ macio. Kĩoguo thirikari rĩ, geri kũrekebisha maũndũ macio, ithuĩ nĩ tũnogete. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua onake akoretwo akĩorota thirikari nĩ ũndũ wa ikundi icio. Tumeona goons wamejaa Kenya. Hii ni serikali na vile wanataka ni kuleta confusion, ndio walete askari waue watu alafu waseme ni goons. Sisi ni watu ya democracy. Minister wa ugitĩri Kipchumba Murkomen ona kuhana ũguo augĩte thirikari ndĩkũhe kanya ũteti wa ũhuria ndaka kũrĩa rĩu kũrĩ na maabitha a borithi maramũkĩra mathomo kũhũrana na ikundi ta icio. When you become firm when it comes to protecting your nation against those that want to harm your nation, but you become gentle when treating citizens of the republic, you become gentle when you are dealing with our citizens, because you understand that those people have Kenyans have also their rights that have been trained, you have been trained to deal with. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Na ndeto ĩno ya kũhũthĩra batoni cia nyanake ndĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo atĩ o gũkũ mataũni-inĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩona nginya matũũra-inĩ. Ngero iria cikoretwo igĩtabanio nĩ nyanake ici cihetwo hinya na ũgitĩri, na nĩ ngiuga nĩ kĩnyamũ nĩ kĩmonster gĩkoretwo gĩkĩheo irio gĩkahũnio na gĩkaheo nyama, no he handũ gĩgakinya na arĩa makoretwo magĩkĩhũnia maremwo nĩ gũgĩcontrol ona ũkĩmarĩe. So nĩ thĩna ũbatiĩ kũrorwo, especially ta rĩu twerekeire thĩinĩ wa ũteti wa ithurano cia mwaka ũkĩte, nĩgetha tondũ andũ aya makoragwo makĩyumĩria mũthenya na mũthenya barigici, na tondũ matigĩka ciĩko icio ũtukũ, makĩonagwo nĩ andũ, makĩonagwo nĩ kamera, tũkamona nginya gũkũ TV-inĩ, na gũtirĩ ona ũmwe wao tũiguaga atĩ nĩ anyitwo atacũkĩrio makinya
otigare marahurire senator wa Vihiga kuria mwena wa Githumo maraikio ngono na umuthi ni macokire marekererio. Uguo hena kiundu girathi na mbere gya kunira nyanake ici maitho na gucihe hinya muingi cithie na mbere na kwenderia andu guaya kuguraria andu na gutire makinya maratocukio ni thirikari. Ndeto ni tukumumurika na njira ndiku ni tukwenda onayo twire kana hihi kwanyu ndeto no ya ateti kuhuthira batoni cia nyanake ni kinyite na hihi ni atia mungienda nyanake ici ng'ethaniro nacio nigetha at least bururi uge na thayo na riria andu mathi micamani-ini ya kiuteti magakoragwo na thayo mundu akamenya uria thire gucoka uguo hana noti acoke kuinuka agithuaga kana ari na nguraro cia muthemba ungi. Indi tugithie na mbere mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Oginga ni agithitie kiene uhoro wa kwirikana ati miario gatagati ga kiama kiu na kiama kiria kirathana kia UDA igie ngwataniro yao mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka ukite ni kobobanite. Oburu ugite gutiri ikinya ona rimwe matacukitie miario-ini iyo akiuria rumiriri kiama kiu maginokiririria ororire miario etanyitwo kwambiriria. Na tora Joel Kimani wa Njuguna aratariria athathauria maundu megie uteti maugite kiama kiu kia ODM kia gwikora gikiurira. The Central Committee noted with concern the goings on and the unwarranted public utterances by some senior officials of the UDA. We demand respect from the UDA party. Ni mwandiki munene wa ihinda wa kiama kia ODM Catherine Omayo thutha wa guthagania giikaro gia kamiti nene ya kiama kiu, miario yake ikionania kwararama kwa ngucanio gatagati-ini ga kiama kiu na kiama kia UDA. Thiku imwe tu thutha wa miario yo, murugamiriri munene wa kiama kia ODM Oburu Odinga ni yumiritie na kuregana na miario ya atongoria acio iria marakoretwo makiuga kiama kia ODM ni gigukorwo gigitiga miario na kiama kia UDA. We cannot stop what has not started. Our negotiations with UDA has not started. We have not even formed the negotiating teams, and therefore there is no issue of putting a break to it. The issues which are being discussed in public are just issues which people are thinking aloud. They want to maybe prod and know what might be discussed in those discussions. But those are agendas which are being prepared by our technical team. They are preparing a detailed agenda which will be made public soon. We are going to discuss with our partners openly and find a solution. Kiama kia ODM kionekete kwaga kuiganira na kiama kia UDA ukarugamia ahuraniria iturwa citiganite miena iria kiama kiu kinyitagwo mbaru. Muthathauri wa maundu ma uteti Duncan Okatch akiheana murugamo wake na kwaga gwitikaniria na kiama kia ODM. That by ring fencing, you'll ensure that any person who wins here will be winning within the party of ODM. That's so wrong. Because even now ODM is split. What if this other side creates its own party? They will still be strong. Other parties will come in. Remember, we've had people winning in Luo Nyanza. The first governor of Migori County won, not on an ODM ticket. Urumwe wa kiama kia UDA na ODM uthiete na mbere na kurorwo ni Akenya aingĩ muno makiria ihinda-inĩ rĩrĩ kiama kiu kiugĩte nĩ gĩkũrũgamia ahũranĩri a iturwa citiganĩte kũrĩa kiama kia ODM kinyitagwo mbaru. Ciũria nyingĩ ikĩyumĩria ciĩgiĩ ngirimiti ya ciama icio igĩrĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na kuma na gicanjama igongona-inĩ rĩmwe rĩa mathiko mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩu Mary Maingĩ akanirwo nĩ marakara na ambĩrĩrie gũtunyana kamero thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũkwaragĩria andũ arĩa mauma igongona-inĩ rĩu na njĩra ya thimũ amũgwetire na kuga nĩ ũmwe wa akunyanĩri a rũrĩrĩ. Mũrikito Johnson Mũrĩithi nĩ oneire gĩcanjama kĩu na atũharĩria riboti ĩno. Maguta magĩa mbei ya igũrũ, mutikaneterere mugie mbeca mihuko, mutikaneterere itura rikure. Riuma igongona rĩa kumagaria muthuri T Francis Ngari wa miaka 74 thĩinĩ wa itura rĩa kĩa Rũkongo gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea na kũrĩa ũteti ũkorirwo kĩrumio na njĩra nene ma. Kana ũrĩa gũka senator ũrĩa gũka no nginya arĩrĩrie Mwea tukorwo na equalization fund ya Mwea ingĩhota gũteithĩrĩria Mwea nĩguo hau. No mbere ya mũmbunge wa Mwea etĩte gũkorwo akĩarĩria mũingĩ thĩinĩ wa itura rĩrĩ rĩa kĩa Rũkongo na kũrĩa aciarĩirwo MC wa wandi ĩno ya Tevere nĩwe Peter Karenga
nĩ akorirwo akĩũria mũingĩ ũkorwo ũgĩkeithio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathi Gachagua na ũrĩa akorirwo agĩkeithia mũingĩ na kũũtarĩria atĩ thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire bũrũri ũyũ nĩ arĩa makoragwo makĩrutithania wĩra na William Ruto o bamwe na mũmbunge wao nĩwe Mĩrĩ Maingi. No nginya tũrute ũkombo-inĩ thĩna ũrĩa ũtũragwo mũnene mũno nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ atongoria arĩa twathurire na matiaragĩrĩria andũ aitũ manyitanagĩra ta gathogo gagetũhatĩrĩria ta mũjumbe wa nyũngũ Mĩrĩ Maingi nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Hau nĩho mũmbunge wa Mwea akorirwo akĩnyitwo nĩ marakara na athiĩ nginyagia thimũ-inĩ ĩyo egũkoretwo akĩaria nayo. Na nĩo maikaraga na Ruto agetũhatĩrĩria. No kũrĩ ũguo mathiko nĩ macokire makorwo magĩthiĩ na mbere na mũthia mũmbunge wa Mwea atarĩria gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩkorirwo gĩgĩtũma akorwo akĩbiũkĩrwo. Kire gũkũ kũndũ kĩrĩa gĩcagi gwitũ kĩa Rũkũngũ mathiko ma mũthuri Mbete Gĩtĩo mũno. Rĩu MCA tondũ nĩ arathire DCP na aspirant wa DCP rĩ mbere ya njarĩtie mabũrĩra mũndũ ũyũ impeached ũyũ arĩ deputy president etagwo atĩ ũyũ wa Mathĩra ambĩrĩria rĩu kwa address mourners akinya bandũ ambĩrĩria kuga na mũcariti ũcio etagwo Mĩrĩ Maingi mũtikana mũthure taũria atĩrĩrĩ rĩtwa rĩrĩ Mĩrĩ Maingi arenda ndĩmũbereo na arenda atĩa Mĩrĩ Maingi asa nĩ ndĩngĩrũmĩrwo gwakwa ndĩkĩbako macũrũ nĩ ndarega andũ manjĩra marenda mũndũ wa kũmarutĩra wĩra nena mũnyaka ndĩtena mwĩra ndeto cingi. Riboti Noro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa kĩa Rũkũngũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũgĩtigana na icio cia Kĩrĩnyaga, namba ya andũ arĩa makoretwo na mũrimũ wa thakame kwaga kũmata nĩ ongererekete na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ arigitani a mũrimũ ũcio hamwe na ataaramu hĩndĩ ya mũthĩ wa gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũcio kaunti-inĩ ya Mombasa, kũrĩa moririe aciari hamwe na mbeũ njĩthĩ meyumĩragie gũthũrimwo kana marĩ na mũrimũ ũcio. Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Hĩndĩ ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kũmata gwa thakame kana mũrimũ wa hemophilia gũkũ bũrũri-inĩ, mambura marĩa mahanĩkĩte mwena wa Port Reitz kaunti-inĩ ya Mombasa, aciari nĩ morĩtio methe ũtari wa mũrimũ ũyũ kuma kũrĩ marĩgĩtarĩ. Nĩ mũrimũ wa kũganda thakame na ndĩna experience tondũ ndĩna mwana wĩna mĩaka 37 thaa ici na ndamũmenyire mũhoro wa mũrimũ ũyũ ena mĩeri 7. Tũtiwĩtaga mũrimũ, tũwĩtaga nĩ condition tondũ nĩ mũrimũ wa gũtũra naguo na nĩ mũrimũ ũtagũkĩhonwo, no nĩ tũgĩcokagia ngatho nĩ tondũ twĩ na mandagĩtarĩ maitũ arĩa maragĩtũmenyerera na magathiĩ na mbere na gũtũbundithia. Kahinda-inĩ kau arigitani nao makiuga mũrimũ ũyũ ti wa kũgwatanio, no nĩ mũrimũ mũndũ aciaragwo naguo, noguo makĩũria mũingĩ ndũgetigĩre gwetha ũrigiti. Ingĩenda aciari especially arĩa young nĩ makoretwo na ihinda iritũ tondũ mũndũ agĩa na mwana wĩna mũrimũ ũcio ndamenyaga ũrĩa gwĩkana nake. Maita maingĩ ona twathiĩ gũcerera andũ mathibitarĩ-inĩ kana mĩciĩ-inĩ, aingĩ maugaga nĩ korogwo marogetwo tondũ matiũĩ mũrimũ ũyũ nĩ kuga atĩa. No moka mathibitarĩ-inĩ tũgeragia kũmonereria na makonererio nĩ mandagĩtarĩ na magakĩmenya ũrĩa marĩ handle condition ĩno. Kahinda-inĩ kau arigitani nao makiuga mũrimũ ũyũ ti wa kũgwatanio, no nĩ mũrimũ mũndũ aciaragwo naguo, noguo makĩũria mũingĩ ndũgetigĩre gwetha ũrigiti. Na ugonjwa huu hauna kamili kwa sababu ni ugonjwa wa kurithi. Wengine wanauchukua kuwa ni kurogwa, wengine wanauchukua ni kama ni laana. Kwa hivyo wengi wamekuwa wakivumilia nao nyumbani. Kwa hivyo wakati mwingine utakuta hata unapata mgonjwa ambaye ameathirika akiwa mtu mzima, mwingine naye anaweza kuwa ameonekana na hizo shida akiwa mtoto. Kwa hivyo hakuna wakati kamili ambao utaweza kusema unaweza ukajulikana, lakini si kwamba kuwa hauwezi kujulikana ukiwa mdogo. Hata ukiwa mdogo unaweza, ukiwa makini utaweza kujua. Aciari nao makĩũrio maikare marĩ maitho kũrora dalili cia mũrimũ ũyũ harĩ ciana ciao. Mũrimũ wa hemophilia kana kwaga kũmata gwa thakame nĩ mũrimũ mũndũ aciaragwo naguo, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyitwo nĩ mũrimũ ũyũ thakame yake ĩkaga kũmata hĩndĩ ĩrĩa agurara kana atemwo, na ũguo ĩgathiĩ na mbere na kura, ũndũ ũrĩa ũkoragwo harĩ ũgwati. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mũndũ mũnene akuire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũkuruhanirie ngari nini mũthemba wa Toyota Fielder ĩrĩa ĩteire mwerekera na yagwa rũĩ-inĩ rwa Ndarugu mũhaka-inĩ wa Gatũndũ ya mũhuro na Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Na aikaria mwena ũcio maugĩte ũcio tiguo mũtino wa mbere kũhanĩkĩra ndaraca-inĩ ya rũĩ rũu, amu kũrĩ na andũ aingĩ manakuĩra ho ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratarĩria.
nĩ mũtino ũrĩa ũhanĩkire mathaa-inĩ ma rũcinĩ ngari ĩrĩa ĩkumaga mwena wa Gatũndũ ya rũgongo ĩkĩringa Gatũndũ ya mũhuro yatemwerekera na kũgwa rũĩ-inĩ rwa Ndarugo na mũtumia ũmwe akua nĩ kũnyua maĩ. Tagore Fred Kamori ndikathana kĩũngano kĩa IPCA gwitũ nĩ Gatũndũ North na rĩu ngumĩte gwitũ Gatũndũ North ngũthiaga Gatũndũ South. Rĩrĩa ndakinya haha Ndarugo ndaraca-inĩ ndakora accident yekĩka na nĩ mwĩtĩria mbere handũ haha na ndagĩka ĩno ndĩraria he mũtumia ũhurũkĩte ngari ĩyo yuma field ĩgũtwaragwo nĩ mũirĩtu. Aruti a wĩra kwara-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na rũĩ rũrũ makĩhonokia ndereba wa ngari ĩno. Bara yathondekirwo nĩ H-Young no makinya hĩndĩ ya kwaramia ndaraca matiaramia ndaraca ĩgĩtuĩka nĩ ngunderu. Ũguo mũndũ umĩte na Thĩka agĩthiĩ na Gatũndũ speed ĩmũgucagia mwena wa rũĩ, aumĩte na Gatũndũ agĩthiĩ na Thĩka ĩmũgucagia mwena wa rũgongo kamũhũrithia thĩ. Ũguo nĩ ingĩhoya thirikari korwo matia na ihinda rĩa gũtwaramiria ndaraca ĩno no tũkene nĩgetha mĩoyo mĩingĩ ĩkĩhonoke. Kũringana na aikari a matũũra marĩa marĩ hakuhĩ na ndaraca ĩno maugĩte harĩ na bata mũnene wa ndaraca ĩno kwaramio amu ũyũ tiguo mũtino wa mbere kũhanĩkĩra haha na andũ kĩhĩri-inĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao rũĩ-inĩ rũrũ. Na nĩ ũrĩa ndaraca ĩno yakirwo na arĩa makire bara na ĩgatagatĩ ĩno ĩhakanĩtie north na south ĩgatigwo ĩtekĩrĩtwo mĩhaka, koguo ngari cioka ingĩrĩte rũĩ ona ngari ĩrageria kũrutwo ĩrarutwo ĩgũkũ rungu wa rũĩ. Koguo no twende kũhoya na makĩria no twende gũthaitha mheshimiwa aitũ erĩ wa Gatũndũ North na wa Gatũndũ South mangĩnyitana marie ũhoro wa ndaraca ĩno tondũ nĩ ũragĩte andũ aingĩ yamuthirĩrĩga gũthikwo haha ndaraca-inĩ ĩno. Andũ gari haha nĩ igwĩte maita maingĩ. Nĩ tũrarutaga andũ haha aya ti a mbere na ti a kerĩ na ti a gatatũ ona Kenya Power maruta handũ harĩko oro haha matwaramirie ndaraca ĩno ĩgĩe na waramu nĩgetha andũ aingĩ magĩtuĩke safe tũhonokie mĩoyo mĩingĩ nĩ ũndũ wa ũtũũro wa mũndũ. Iceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma rũĩ-inĩ rwa Ndarugo Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mohoro kĩmũrũtio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Mũingĩ wa kaunti ya Laikipia nĩ ũtetetie kwaga motungata ma bata ta barabara na thitima makiuga nĩ kĩeha kuona ciĩranĩro cia thirikari itarĩ hingie. Menya nginya andũ arĩa maheo kandarasi ĩyo maumana na kũnũkwo andũ tuonaga gũkũ ũguo nĩ maũndũ maingĩ mũno twereirwo na nginya thaa ici hau tũkinyĩte gũtirĩ maũndũ marathiĩ na mbere. Bara citũ icambũkĩte mũno maũndũ mangĩ maingĩ tũkona nĩ marũgamĩte. Nĩ tũratinio igoti nĩtũruta igoti no igoti tũruta tũtiona wĩra ũrĩa ĩraturutĩra. Maugĩte thirikari ĩbatiĩ kwamba kwagĩrĩria motungata ta ma thitima matũũra-inĩ ĩngĩgakinya kũrehe mũtaratara wa ũheani wa kandarathi na njĩra cia kĩrĩu nenda-inĩ. Na njuge rĩendekithia rĩa e-procurement nĩ rĩega tondũ kĩ mabũrũri rĩraruta wĩra no mabũrũri marĩa rĩraruta wĩra nĩ mabũrũri marĩa mendete na infrastructure ya kĩndũ kana kaũndũ getagwo kwarĩra mĩthingi ya maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkinyanĩria ũhoro ũrĩkũ. Ũngĩthiĩ US mena nyamũ ya e-procurement, ũngĩthiĩ UK, ũngĩthiĩ Indonesia, Malaysia mena cio no mabũrũri macio mothe ndakũgwetera na South Korea menayo no andũ acio mena kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ infrastructure nginyanĩru, mena thitima matũũra-inĩ, mena internet throughout. Gũkũ gwitũ rĩ ũrakora tũtikinyĩte handũ harĩkũ hau kũndũ kũngĩ na thitima. Ndeto Kĩmũrũtio ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimo. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Athuri na atumia itũũra-inĩ rĩa Igegania Gatũndũ ya rũgongo nĩ maheanĩte rũgano o rũrĩa mũndũ oĩ rwa mũtĩ wa mũrũrĩ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩu na ũrĩa wĩrĩkanaga ũrĩ na makĩria ma mĩaka 200 na ũrĩa maugĩte maũkorire itũũra-inĩ rĩu marĩ anini. Mũrũrĩ ũrĩa nĩ wa tene niĩ kwanja thomeire hau ndahingũrĩire thukuru hau 1960 niho ndahingũrĩire na niho thukuru yarĩ ĩno ya Igegania yarĩ ho na ĩgĩcoka ĩgĩthira o mwaka-inĩ oro ũcio tondũ nĩ ithuĩ mbere gũthiĩ standard 2 gũkũ Igegania tũgĩtiga hau. Hĩndĩ ĩyo ihinda rĩu nĩ hathĩnjagĩrwo nĩ athuri handũ hau nĩ hagĩaga mahoya ma athuri na nĩ njũĩ atĩ makiuma hau mbura nĩ yoiraga. Maugĩte mũtĩ ũyũ watũmagĩrwo ta kĩgongona nĩ athuri matukũ-inĩ macio na ũmũthĩ ũyũ na kũrĩa mathaithana mao macokagio makiuga nĩ kuma hau. Mũtĩ ũyũ wa mũrũrĩ ta kũringana na ũrĩa tũkĩiguaga tũkorete oro hau rĩ tũiguaga nĩ warutagĩrwo magongona nĩ athuri a tene. Ndeto Kĩmũrũtio kuma Igegania Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga.
ona thengia gukorwo arimi makandamia ni marakorwo magitikirio kwendia makandamia mao mweri-ini wa keri riu no mathiete na mbere na kuona thina ni marakoretwo magicakaya ni mbei ya makandamia no riu kiroko kia umuthi ni makorwo makigirio gukorwo magitio makandamia guku makiro ni thirikari ati maratio makandamia matari makuru ni wega thirikari imenye atiriri ni kwagire na kindu turetwa climate change tondu one thing ile mikandamia irekara ikiraga kwa mabinda na mabinda no ndutari kuro gumbura ni gugucoka kwambiria kukirao kingi riu ni wega makorwo makimenya atiriri ria matubingira tariu ni turatere ngandamia nyingi muno irirorire thi ni ringi turiagwo ni anake no ndwa kiwa broker riu ni undu uturite arimi na njira nene guku makiuga aria marakorwo makimagiria matiuyu boro wa makandamia ya 23 magitwirwo na ngandamia ciothe ati citiagirwo ni kuma gukuite ngonyore riu mundu ucio ni utu affected thwetu bwana tarimi no ndu urimi witu riu ni kocokete na thutha ngiribotera ndeto kimurutio kuma giciguini kia umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi riu ni tuhungure Kajiado County tuigue ni mariku meyumiritie. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku ni athingatite mbeu njithi na riothe mateyandikithĩtie ta aikia a kura kuhuthira kanya gaka kuri na mihang'o ino ya wandikithania guku akionania kwaga kuiganira na gicunji kiria kirikitie kwiyumiria akiuga acio ni anini muno ukiringithania na aria mateyandikithĩtie. We are not happy with the numbers that we are seeing with regards to voter registration in Kajiado. Kajiado, due to its proximity to the city of Nairobi, has become a big population county and has become one of the influencers of our national voting. For us to count in that space, we see we have more than 100 people in Kajiado who should be able to register as new voters. When we see that up to now we have registered just about 10,000, that is very small number. And therefore, your voice to count in your country, you must have a vote, you must be registered as a voter so that you come out and vote. So I am urging you to come forward and vote. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-ini ya Kajiado Getwo Wacuka wa Kiarie. Macio ni mutogo kuhungeire thini wa mohoro Kimurutio kaunti-ini citu. Oma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Ũtaũku wa ndeto. Na nima nĩ ihinda rĩega rĩa gũtaũkĩrwo na kũgĩa na ũtaũku wa ndeto. Na mũthenya wa mũthĩ ngũrie tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mbatoni cia nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ tũkoretwo tũkĩona hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrwo nĩ mbatoni ici cia nyanake. Na ũndũ ũrĩa ũmakagia andũ aingĩ nĩ atĩ nyanake ici cihithũkagĩra arĩa irahithũkĩra kana kũrĩa cirahithũkĩra mũthenya barigici. Itimakaga ona kũrĩ hĩndĩ kwarĩ na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ gũkũ gatagatĩ wa mũciĩ wa Nairobi, tuonaga mbeũ njĩthĩ no nyanake icio inyitanĩire na maabitha amwe a borithi ikĩhamũrithia mbeũ njĩthĩ matarĩ armed, o tiga thimũ ciao marĩ nacio na cuba cia maĩ. Kaũndũ kau gokĩte gethegete o kahora, na nĩ ndinda ngiuga kaũndũ gaka kangĩrekererio gathiĩ ũguo ona bũrũri wa Haiti wambĩrĩirie ũguo tarĩ mchezo gwĩthiĩ ũguo gĩtuĩka rĩu wathanagwo nĩ mbatoni cia mĩitũ iria ciremete nginyagia maabitha a borithi kana honge cia ũgitĩri cia kĩmabũrũri iria ikoretwo igĩtũmwo gũthiĩ kũiga thayũ bũrũri-inĩ ũcio. Na bũrũri wa Kenya tũtingĩenda tũkinye hau, na nĩkĩo no tũrie thirikari, nĩ tondũ kwĩragwo thirikari nĩyo ĩkoragwo na monopoly ya violence, nĩ tondũ nĩyo ĩna mĩcinga yothe, tia gasi ciothe nĩ ciayo, marori mothe ma maĩ marĩa ma gwĩthũa mothe nĩ ma thirikari. Maũndũ mothe marabatarania kũrehe mbara makoragwo na thirikari. Ũguo thirikari ĩngĩenda kũdeal na nyanake ici kana mbatoni ici cia nyanake, ti kaũndũ kangĩkorwo kena hinya kũdeal nako. No ũkoretwo ũkĩigua atongoria mũng'ethanĩro makiuga mbatoni ici cia mĩitũ cira sponsor nĩ atongoria arĩa me mwaho wa thirikari, na magatarĩria thirikari makamĩũria angĩkorwo tiguo rĩ nĩkĩ kĩragiria citacũkĩrio makinya ma kĩwatho, tondũ kũrĩ na ministry ng'ima ya ũgitĩri wa bũrũri,
ĩrĩa tongoragio nĩ CS Kipchumba Murkomen na PS Raymond Omolo. Oho kũrĩ na mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ mũthuri ũgwĩtwo Douglas Kanja, na nĩ ekwarĩtie ũhoro ũcio ithaa rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ batoni cia mĩitũ gũkũ bũrũri, na nĩ ngwendaga tũthikĩrĩrie mĩario ya Kanja hanini, nĩ tondũ onake no akoretwo akĩorotwo gũkoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma maabitha borithi maraunĩra andũ aya maitho atĩ makona nĩ meka maũndũ na borithi ona matiramaka kũhakanio gĩko na batoni icio cia mĩitũ. Tũronire gĩko gĩa thoni mũno nginya ndĩrarigwo ũũ no bũrũri atĩ seneta wa kaunti ya Vihiga ararutwo mũkawa-inĩ akĩnyua kahũa gake agakururio nĩ imwana mũthenya barigici kamera cimwĩroreire akahũrwo nginya mateke ma kanua. No ũcio nĩ mũtongoria mũthure, mũtongoria wĩna bodyguard, mũtongoria ũrũgamĩrĩire andũ a kaunti ng'ima, aracomorwo gĩtĩ-inĩ akĩnyua kahũa, agakururagio kũu ta ikũnia rĩa mbembe, akahũrwo agakoma thibitarĩ, acoka akanyitwo tũmũndũ twĩrĩ tũguo, acoka twathiĩ igoti-inĩ tũkarekererio. Tũronire ningĩ mũthenya ũngĩ o mwena ũrĩa wa Gĩthumo mũkawa wa former PS Irũngũ Nyakera ũkĩhithũkĩrwo nĩ makĩria ma nyanake igana rĩmwe igoka igathũkangia indo igakuua indo iria ingĩ atĩ nĩ kwagĩa na ngucanio anga ya ũkombori wa mũkawa ngakĩ, na andũ acio magathiĩ na ũhoro ũcio ũkariganĩra. Nĩ tuonire na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Wĩtima, kanitha wa ACK Wĩtima mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, andũ marahithũkĩrwo marĩ kanitha mũthenya barigici. Mĩitũ ĩgoka na mĩcinga ĩhũragĩrĩrie ngari tututututu, na ndĩrenda kũmenya kana kũrĩ andũ kũu thĩinĩ kana kũrĩ andũ mehithĩte kũu thĩinĩ, ĩkĩonagwo nĩ kamera. Ũkona hena andũ mena mĩcinga na mena nguo cia raia, no wamorore haraihu rĩ, he handũ mekũrehetwo nĩ ngari cia borithi na hena imwana cina mĩtĩ. Warora ũkona ngwatanĩro ĩyo is very unholy. Reke nyone kana mĩario haha ya mũthuri ũgwĩtwo Kanja nĩ tũkũhota kũmĩigua, nĩ akorwo aria na andĩki a mohoro ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩyo ya batoni cia nyanake kũhũthĩrwo nĩ ateti. A disturbing pattern of coordinated and escalating lawlessness, including attacks on police stations, law enforcement officers, and critical infrastructures. These incidents have been reported across several counties countrywide. The National Police Service unequivocally condemns these criminal acts. They are not merely unlawful, they represent a grave and direct assault on national security, public safety, and community stability. The urgency of a decisive response cannot be overstated. Aya, ĩyo nĩ mĩario mĩega na nĩ kĩĩranĩro kĩega atĩ batoni icio nĩ irathoga thayũ wa bũrũri, no tũkwenda kuona makinya magĩtacũkio. Nĩ tũnogetio nĩ kĩndũ gĩtagwo lip service o mĩario. Tũigua CS Murkomen auga, tukaigua PS Omolo nake auga, rĩu nake ũcio nĩ Inspector General wa borithi nake akauga. Tũkwenda kuona borithi makĩhũthĩra hinya wao nĩgetha madeal na batoni ici, na nĩgetha no macokie gĩtĩo kĩao. Akenya nĩ manogete nĩ kũigua o mĩario ĩtarĩ na ciĩko. Na ndagũtarĩra Minister wa security wa internal security Kipchumba Murkomen nĩ arĩtie makĩria ma maita 5 ũhoro wĩgiĩ batoni cia mĩitũ na kago nĩ mekũng'ethanĩra nacio. PS Raymond Omolo the same, ona IG Kanja ona ketiria mbere araria ndeto ĩno. Ũguo nĩ tũkwenda kuma rĩu nĩ tondũ inyuothe arĩa me harĩa igũrũ gacombere-inĩ ka ũtongoria wa rũhonge rwa ũgitĩri wa bũrũri, twambie kuona maũndũ magĩkĩka. Nĩ ũru mũno ũkĩigua twendero mathire mũcemanio wa kĩũteti atĩ moka mahithũkĩrwo nĩ batoni cia mĩitũ cithaĩte na mĩtĩ, na ũkĩrora radius ya ta mita 200 kana 300 kana 5 hena ceceni ya borithi, no gũtirĩ ona ũmwe kwĩyumĩria gũthikũ kũng'ethanĩra na ndeto ĩyo. Ũguo nĩ kaũndũ gekwenda karorwo mũno, na tũrahopu atĩ mĩario IG Kanja heana nĩ tũkwambia kuona ciĩko, tũkwambia kuona andũ magĩikio ngono makahingũrwo thitango na makohwo monagwo kũrĩa
njera-inĩ citũ. Noguo ĩyo noyo ndawa, tondũ twaga gwĩka ũguo gũtigũthiĩ wega. Ũtaũku wa ndeto. Na hwainĩ wa mũthenya tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtaramu wa maũndũ megiĩ kana mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti ũkorwo ũkĩaranĩria na mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi. No mbere nene nyambe thome ndũmĩrĩri cigana ũna iria ũtũmĩte na wendo mũnene ũtaũku gũtirĩ gĩko kĩarĩ na ruo mũno ta kĩrĩa kĩonekanire kũrĩa Wĩtimo Thaya, ciana nini ikĩhũrwo na ndogo ndũrũ nĩ mwandĩki wa Mũturi kuma Dive Mũkũrwe-inĩ. I'm Grace Wanja Thuku from Gakoe. Hi Jeff, Kenyans should be mobilized on way of living because they might lose their lives due to maandamano. Hi Jeff, ucio nĩ ngotho kana mwene Nyambarĩ, gũtirĩ kũndũ goons itarĩ, ta rĩu he handũ tũraheagwo mũcere na mboco, no andũ mbere ya maheo gĩkundi gĩkĩyumĩria, no nĩ mekwenda mahoerwo tondũ nĩ ũmenyo matarĩ na marĩrio mũno tondũ nĩ moĩkaine. Anake acio marahũthĩrwo nĩ thirikari mecirie mũno, gũtirĩ mũndũ ũramenya kana nĩ thirikari kana nĩ ateti, gũtingiuga nĩ thirikari tũkuga nĩ atongoria because nĩ andũ specific, nĩ mũtongoria fulani kana mũteti fulani kana aregiritanĩria na thirikari. Rĩu mũndũ ndabatiĩ gũkorwo akĩonerwo maitho tondũ wa mwena wa thirikari kana mwena wa mũng'ethanĩro. Mũndũ wothe ũrahũthĩra mbatoni ya nyanake kũrehe mwanangĩko nĩ abatiĩ arorwo na ritho rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kĩwatho. Haya, tũre ndũmĩrĩri ingĩ cigana ũna. Haya. Jeff Mũnga Waithĩra, ũyũ bũrũri wa Kenya ti kwagĩra ũragĩra nĩ gũthũka ũrathũka. Thirikari nĩyo ĩna wĩigĩrĩrĩki wa gũthengia mbatoni icio nĩ wa Kamanũ wa Kĩrere, akiuga very very sad. Haya, Jimo wa Kĩhome kuma Thaya arauga Jeff ateti nĩ mamenye atĩ ũteti ti ũthũ na kwoguo nĩ marore mũno rũciũ gũkahana atĩa thutha wa ũteti wa kũhũthĩra hinya wa goons. Gũtirathiĩ wega bũrũri ũyũ. Haya, thome ingĩ igĩrĩ ũguo. John Mũthoga wa nyina wa Thuo kuma Kĩamatheri Gĩthumu, thirikari nĩ hũrane na mũtugo ũcio wa goons, mũndũ o wothe akarekwo arĩrie mũingĩ. Haya, nyanake icio iharaganagia mĩcemanio cikoragwo ikomboretwo nĩ mĩahũ yothe ya kĩũteti, kwoguo atongoria arĩa mabangaga goons icio magĩrĩirwo gwĩkanyĩra mbere ya bũrũri kũhĩtana. Ũcio nĩ njamba wa makutano. Ingine moja. Mzee Mwangi Njogo arauga mĩtugo ya nyanake kũhũthagĩrwo nĩ ateti gũthũkia mĩcemanio ya ateti arĩa angĩ ti wega. Ũndũ ũcio nĩ mũũru na ũronania tũtigimarĩte kĩũteti ona tũtithiaga. Mzee Mwangi Njogo wacha maneno bwana. Aya, my brother Jeff, ũteti wa kũhũthĩra nyanake ti mwega tondũ nĩ hathara theri yonekaga. Reke arĩa mareka siasa meke siasa cia thayũ, no ti kũhũthĩra nyanake ũru. Njĩtagwo Kariuki Mũcũbi wa Gathambi Kĩrĩnyaga. Haya, Paul Mwangi wa Kĩgoco kuma kwa Rodi nake arauga ũteti ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũteti mũru mũno tondũ njamba njĩthĩ irahũthĩrwo ũru na ingĩ ikaheo mbia makariganĩrwo atĩ nĩo maraikio gwati-inĩ magatigĩrwo mathĩna. Asanti. Ndĩrenda rĩu twambe tũthiĩ kwĩ mwandĩki witũ wĩtwo Werũ wa Mwangi nĩgetha tũrehere mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti atũteithie kũrora ndeto ĩyo. Hihi kĩhonia kĩngiuma kũ? No kĩhonia nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. No mũndũ ũcio kũnyitwo, andũ arĩa ũkwĩragwo ũngĩrĩmĩrĩra ngui-inĩ gũthiĩ nginya kwĩ mwene yo na nĩ ũkũmenya no ũmĩheaga gĩa kũrĩa. Ũguo ti ũndũ mũnene, ti ũndũ mũritũ ũguo
it's not rocket science. Andũ aya meku nĩ maramenyekana na nĩ moĩkaine, no marenda kwenderia andũ guoya nĩgetha mahote gũpush agenda cia mwena fulani, atĩ ũteti wa mwena fulani nĩgetha wauga ũrĩa aya matarenda, ukamenyaga atĩ nĩ ũraigua guoya no ũhũrwo kana no ũtharĩkĩrwo kana no wĩkwo atĩa. O tũrĩa tũronaga hau kabere atĩ mũndũ arathiĩ kwaria kaũndũ kanini ga kũruta thirikari mahĩtia ũkona Subaru cioka kwanyu. Ũteti wa mũthemba ũcio nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda gũkũ bũrũri-inĩ. One bũrũri wĩna democracy, bũrũri wĩna gatiba njerũ yahĩtũkirio 2010, andũ nĩ maheo wĩyathi wa kwĩyaria na kũgera mũrũgamo, na kwĩragwo mũndũ ũtarĩ na mũrũgamo ũcio nĩ mũndũ ũtaramenya kũrĩa arathiĩ. No nginya ũkorwo wĩna mũrũgamo. Hitha nĩ ũrakenia arĩa mũng'ethanĩire nao kana ndũramakenia, no nginya ũkorwo wĩna mũrũgamo. You have to stand for something. No ndũgĩkorwo wĩ kũndũ guothe wĩikorwo ho. Kwerwo na gũkũ wewe na gũkũ wewe na gũkũ. No nginya mũndũ wothe akorwo na mũrũgamo. Regardless ya kana nĩ ũrakenia aciangĩ kana ndũramakenia. Werũ karibu sana tũrehere mũthathaũri ũcio wa maũndũ megiĩ ũteti. Jeff Muga wa ithira hwainĩ wa mũthĩ tunanĩire Njong'oa na wakiri na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti, no ũyũ ti ũngĩ etagwo wakiri Maina Kamunya, na nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ ateti gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere na gũtũmĩra nyanake gũtuthũra ngahĩha mĩcemanio-inĩ kana arĩa magĩtagwo goons. Karibu sana wakiri thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM, na kĩũria gĩakwa kĩa mbere nĩ kĩĩ gĩcũngagĩrĩria andũ gũkorwo makĩenda gũtũmĩra nyanake gũtuthũra ngahĩha kana andũ arĩa magĩtagwo goons matukũ-inĩ maya tũrĩ? Thengiũ mũno Werũ wa Mwangi. Kĩrĩa kĩratũma kũgĩe na ciaca cia goonizm rĩ, kana ateti kũhũthĩra nyanake kũhũra ũteti naguo na kwananga indo cia mũingĩ na kũgurarania rĩ, ingĩenda kuga kĩndũ kĩa mbere nĩ wagi wa mawĩra. Tondũ korwo anake acio me wĩra rĩ, mũteti angĩretha anake acio 100 kana 200 na kana acio 1000 amatume handũ akaga. Koguo wagi wa mawĩra nĩ ũndũ ũcangagĩra na njĩra nene mũno gũkorwo kwĩna waganu, ũici na maũndũ maingĩ moru. Njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma wone ateti aitũ matũrĩte na mendete kũhũthĩra ciaca cia goonizm rĩ, nĩ gũkorwo atĩ rĩrĩa mũteti arahũthĩra anake ana airĩtu aya mathi mageke waganu rĩ, kana mathi makagwĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, anake acio ona meka waganu ũcio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkũmenya nũũ ũkũmatũmĩte tiga o maugire. Koguo akora mũteti ũcio nĩ akũhota kwĩhitha rungu rwa anake acio kana thutha wa anake acio mageka waganu, no gũtirĩ mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ anake aya matũmwo nũũ, mareka ũguo nĩkĩ. Arĩa aronire makĩhũra mũndũ gwĩtwo Senator Ototsie, anake acio magĩthiĩ kũrũa mbara ĩyo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ no wamatũmĩte. Ateti mendete gũthiĩ na mbere mũno gũkorwo magĩtũmĩra nyanake ici thengia ya gũkorwo ngurubu ici cigĩkomithio mahinda kwa mahinda nĩ mũingĩ na atongoria a ikĩro citiganĩte. Ciaca cia goonizm itingĩthira na ihenya, na gũkũhe gĩtũmi gĩkĩ ateti nĩ makoragwo moĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa agera gacĩra ka goonizm rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ akũhota kwĩhitha morũrũ ma watho, nĩ akũhota kwĩhitha kũnyitwo, nĩ akũhota kwĩhitha kũmenyekana nũ, atĩ no tũmenye ũrĩa nũ ũrekire ũguo, hihi tũmũgĩre ta borithi athitangwo na athitangĩrwo thitango cia rĩngĩ akorwo no wanangi wa indo kana ũiti wa thakame. Maita maingĩ nĩ tuonaga ateti arĩa maratũmĩra nyanake ici kana goons matikoragwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere hau, nĩ hinya marĩ mũingĩ kana nĩ atĩ gũthiaga? Tete tingĩ mahũthagĩra goons matarĩ na hinya wa gĩthirikari, na nĩkĩo ũkoragwo na mahũthĩra anake acio rĩ, matingĩnyitwo tondũ mũndũ ũcio ena power ĩramũ back up, ena gĩoko kĩho kĩramũtindĩkĩrĩria na kĩramũgitĩra. Koguo ti mũteti o wothe ũngĩhũthĩra goons. Ũngĩona mũndũ akinya handũ ha kũhũthĩra goons, kĩndũ kĩa mbere no akorwo ena hinya wa mbeca, atĩ nĩ akũhota gũthiĩ kũgũra kĩhoto. Akorwo ti ũguo, akorwo ena hinya wa thirikari ũrĩa ũramũhotithia atĩ mũndũ ũcio eka waganu ũcio rĩ, ndarĩ kũndũ angĩtwarwo kũraihu, nĩ ahota kweherera kĩrĩa tũgĩka the political accountability. Rĩrĩa tuona nyanake ta ici cithiĩte na mbere na gũtũmĩka gũtuthũra ngahĩha o mũcemanio-inĩ thutha wa ũrĩa ũngĩ rĩ, maumĩrĩra makoragwo mahana atĩa, na andũ nĩ makoragwo na mwĩhoko ona mũnini ũtigarĩte thĩinĩ wa atongoria arĩa marĩ nao? Ũndũ wa kana rĩ, ũndũ ũrĩa mũru mũno ũcangagĩrĩrwo nĩ ateti kũhũthĩra ciaca cia goon kana kũhũthĩra ciaca cia nyanake ikarute mbara, nĩ gũkorwo atĩ atumia na arĩa makoragwo me the most solid and loyal voters. Atumia nĩ andũ arĩa mathuranaga na njĩra nene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Historically nĩ tuonete ũguo. Rĩrĩa mona ciaca nĩ tũbia ciaca cia mbara, ciaca cia kwananga cia gũikania ciugo, ciaca cia gũitana thakame, atumia nĩ kũherera meheraga ũteti-inĩ ũcio. Kũgokora atĩrĩrĩ, atumia aya matikaumĩra gũthurana, matirĩthia mĩcemanio ya ciaca, tondũ harĩa hothe ũkona hauma mbara, mũndũ ũrĩa ũkoragwo we victim wa mbere akoragwo mũtumia na mwana, tondũ mũtumia ndahota kũrũa mbara ya moko, mũtumia ndahota gũteng'era ihenya ore. Koguo ũrĩa we angĩka rĩ nĩguo egitĩre rĩ, no gũikara haraihu na ciaca. Kũngĩthiĩ na mbere kũhũthĩra ciaca cia goons, wahota gwĩkora na nĩ ũgwati mũnene mũno
muno ati tukore 2027 atumia ingi matigathu guthurana. Tukirikiriria ndereti ino wakiriri ugiuga ni maundu mariko magikorwo kana mitaratara iriku ingikorwo igitumika nigetha kurigiriria mbeu njithi makorwo magitumika na njira njuru to uria turona magitumika mahinda-ini maya uteti-ini kana hihi gukorwo magikuruhania na maundu ta maya. Undu uria ungiko kurigiriria siasa cia ici cia ugunizim ri ingire kugota maundu meri. Kindu kia mbere andu metikire kurumirira watho aria me thirikari-ini aria me ite-ini na aria maretha ite tondu watho ukoragwo gitirite ucio uretha giti no cio wi giti-ini koguo no nginya andu metikire kurumirira watho. Undu wa keri borithi itikaingiririo gatagati ka uteti borithi mekare me neutral magitire muingi na indo ciao na gutigirira bururi general ni peaceful ucio niguo wira wao koguo mutetira wi giti-ini ndakahuthira borithi na aria mena guku njari metikire kurumirira watho. Undu wa mwisho njariria na kitu ndimere waheo ngiri imwe wathie kurwa wathie waguthwo wakua family yaku niyo yorirwo na ruo ruu watungie family yaku ni undu wa ngiri imwe koguo wita mwanake kana muiritu mbere utumitwo handu ukarwe kana kugiriria mundu uria ungi amba wiyurie atiriri ngiri imwe niyo thogora wa muturire wakwa. Undu wa keri wita mwanake kana muiritu ri ungithio guthwo wage gukua wonje ruo ruu ruothe ugutungia family yaku. Ateti cio magutuma ri matigoka gukurora ateti cio magutuma ri gutiri mundu akurera biru ya thibitari gutiri mundu ugoka ati aumira kunjirinyo kia family yanyu pole gutiri na nituonete uguo nituonete andu ingi muno moragitwo mirorongano-ini no ateti cio mamatumaga ri gutiri matithiaga mathiko matisapotaga family ciana icio ciakua family yaku nitigagwo na ruo ni mate mwana wao koguo no nginya wiyuria atiriri angikorwo fiu mutetio ni anyendete ri atangihe wira ni ndute. Jeff Muga wa ithira njitikiria ndirihire nderetio hau na ucio gitagwo wakiri Maina Kamunya na mutongoria wa mbeu njithi mwena wa Juja kuma guko mwena wa Gatundu andu-ini ha ceceni hakuhi na Inooro FM ni njitagwo Weru wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno Weru wa Mwangi mwena wakiri Maina Kamunya na nĩ ataririe wega ateti nĩ matekaga advantage ya mbeu njithi gukorwo matire mawira na makimahũthĩra makimahe kanyamũ kanini magatuĩka magituĩka batoni icio turauga kana goons. Bata nĩ mũndũ eyonere gĩa kũrĩa no ũkae ũkeyũria we tondũ nĩ watũmwo nĩ waheo kĩndũ kĩu kĩnini waigwo harĩa battleground-inĩ rĩ ũngĩonjera hau kana ritho riumĩre hau kana kũgũrũ kunĩkĩre hau rĩ mũteti ũcio nĩ agakorwo boya. Haya, Archbishop Basharia haranjera bũrũri ũngĩrekererio nyanake icio nĩ mahĩtia manene mũno nĩ ta kũhe mĩkora o yothe kũrĩa ĩngiuma na nĩ ũgwati mũnene mũno. Arauga nĩ manyitwo na moerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nake mũndũ gwĩtwo Joram Mbũrũ kuma kũrĩa Raria aranjĩra meitũ batoni cia meitũ nĩ ibatiĩ kũheo mweke wa gũthararia thayũ wa mũingĩ na njĩra MP wao Mbũrũ Kahangara nĩ ambĩkĩte waki wa barabara ya kuma Kagwe gũthiĩ Gĩthũngũri na barabara ingĩ ĩrathiĩ na mbere na gwakwo nĩ ya kuma Kagaa Kwaregi nginya Gĩthirioni Kagwe gũthiĩ Gĩthũngũri okay barabara ĩno ndona ta ndĩramĩmenya na ĩngĩthondekwo no ĩteithie mũno mũno. Mathaa makwa niĩ nĩ mathira ndigwĩciria harĩ ũndũ ũngĩ nguongerera njokie ngatho cia mwanya mũno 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 kũrĩ andĩki aitũ Simon Ngure na Weru wa Mwangi nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega tũgũcemania ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithe.